father-ini agĩkĩingĩra rĩ sinina muona no hĩndĩ mũtigĩtuĩkĩte father-ini rũ hĩndĩ mũtimwendera na mũriũ nĩ twenda niĩ ndamakorire me ndũgũ na mamu wanyu ngĩgĩrwo na gũkũ koguo no ũrona mũthuri ũyũ ũroka koguo niĩ ona gũka gũkũ niĩ ndona mũthuri ũraingĩra gwitũ koguo ngĩcona nĩ gũkoma okay hanini acoke umia thiĩ gwake mageithania agakĩithĩrio gwake eni nĩguo acoke athiĩ agakĩithĩrio gwake atĩ akĩithĩrie rĩu aracokire kũmenyana na mũriũ rĩ kwanza ngĩkena mũno tondũ rĩu mũthe okaingĩra thiĩ na hau gacambi-inĩ rĩ na niĩ ndecemagia ngaumaga gĩtanda-inĩ ngateng'era he handũ twakĩragĩra waya-inĩ ngathiĩ ngera mwanake baba anyue gwitũ na rĩu nani nĩ ndakenaga tondũ wa rĩrĩ kũndũ kũrĩa nĩ ngũkora rĩngĩ nĩ mathĩnjĩte ngũkũ mwanake arĩ mũrĩithia wa ngũkũ marĩ ya ngũkũ mũno na kamũcere mwanake nĩ atherũkagia kũrĩa tũirio twega na kũrĩa gwitũ rĩngĩ rĩ nĩ katheri nĩ mbembe cigũtherũkĩtio nĩcio twĩkĩria cumbĩ twagambia 1 2 3 nĩ ũguo kana tũkaruga gakima tũgatherũkia gaturungi gatarĩ cukari tũgakĩnyua nako na rĩu koguo ndathiĩ kũrĩa rĩ nĩ ngũhũna nĩ ngũigua nĩ kũrĩa tũirio na nĩ kũrĩa tũirio tũthuranĩre ngakĩmwĩra baba wanyu rĩ ndatiga ingĩra rĩu nake rĩ agakĩnũnda ũrĩa akĩmenyerete haraka rĩu nĩ twamenyaga nĩ nũndano nĩ twamenyaga ndagĩka icio rĩ mũthee no akorwo akiumagario rĩu rĩ mageraga main road rĩu njĩra ĩrĩa yekĩte atĩ na nyumũkagera mwena ũngĩ na ithuĩ rĩu twakĩragĩra waya-inĩ gathaka-inĩ koguo rĩu maragera handũ tũramona na thitima nĩ warĩa mwanake akanginyĩra waya akanjĩra atĩrĩ kĩra nĩgetha ũkiuga ũkinye nyũmba rĩ makiuga makinyani harĩa makinyanagia rĩ mamu wanyu ũkore gĩtanda-inĩ na niĩ baba ngore gĩtanda-inĩ na game ĩyo nĩ ingĩranaga mũno kwanja wega mũno rĩu gwagĩthirio ũguo koguo rĩu na aciari itũ rĩrĩa macokire kũmenya ithuĩ nĩ twanyitanire nĩ mahanire kũmaka mũno rĩu thaa ici rĩ nĩ waritũha rĩu na 84 nĩ ndakĩritũha no rĩu hĩndĩ ngĩritũha rĩ already mami nĩ amenyete nĩ ngoragwo na kuwa akĩta kũ-date brother yaku rĩu niĩ anga nĩ ta kwarigwo rĩu rĩ ciana inya na ndakĩgĩire inya na mũndũ ũcio gũtogweka Murega njĩtagwo David Ndogo na niĩ CEO wa Finland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingĩona ta waikara Ngai no ũgoka Kristo augire nĩ thĩ gũtũthondekera ũikaro na warĩka ũikaro ũcio nĩ agoka gũtũiyĩra atatũgĩrĩte rĩ ũyũ mũgũnda mwega ũyũ haha ũke tuikare haha ũke wake your retirement home mũciĩ waku akĩra aciari aku na wĩikare na thayũ gũkũ rĩ nĩ kwa Finland Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Finland Properties Limited kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ kũndũ mũndũ angĩaka retirement home mũndũ angĩakĩra aciari ake na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, o ti mũndũ wakĩte na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency eni gũkũ nĩ kwanyu nĩ kwa guka wanyu kwa Njoguo Kĩharo constituency wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000 hũra thimũ ya Finland Properties Limited 0768 88 99 23 ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ na tũmere atĩrĩrĩ ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no atarage ũkarĩ ũyũ mũgũnda ũyũ tĩri. Thank you. Asante. Ndakũgeithia mũrori wakwa acoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ mĩoko wakwa tene thĩ na mbeko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩkana kũrĩ guothe ũkoretwo ũgĩthima maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia tũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo waku Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkũ gwĩtagwo Golden Palm no rega ngũrikania atĩ andũ aingĩ mũno mendaga gũkorwo magĩthondeka kwao mũciĩ rĩngĩ nĩ wenda gũkũra gĩtĩ kana ũkagũra gĩtanda kana indo ciothe furniture cia indo ciothe ũngĩenda Modern Furniture Pacific marakorwo no hote kũgũra gĩtanda kwao no ũgũre indo cia nyũmba
nyumba no ugure iti cia miriga yothe no ugure indo ciothe OSG kuma kwa Modern Furniture turakwenderia iko drone turakwenderia ginya ndufe mahinda maya mothe na tugakorura wetagwo ruiru ungithi kuo ni ukota kugura product citu na witikire ukorwo gituhura thimu ire ciratuka thiini wa screen yaku wathi kuo uguo ni ukuona maundu kwa Modern Furniture Pacific tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu mokomakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kindu kio gitumaga twitwo the more family the only family with the positive vibes tuthikagiria andu othe na tukamweke mweke wa kwiyaria kwiiturora na mundu akehena rugano rwake kuringana uria we angiona kwagirire tutijanjagia andu othe no tuthie na mbako tikuonie mekire ikue ya guthi na mbako kigacira terio heagwo nere metagwo Marvel Safaris marakwene hinda ria kuria gukorwo ugithie kundu ngurani aiko ni kwenda guthii Mombasa maundu maku mothe marubitio na njira njega aiko ni kwenda guthii kundu gwitagwo Dubai maundu maku ni marubitio na njira njega aiko ni kwenda guthii Masai Mara ku wothe ukorwo gibangirwo ni andu metagwo Marvel Safaris na mabangire thabari yaku nigetha ukorwo githii kundu kuria guothe kwenda guthii na njira njega na njira facirire muno nigetha gutigira maundu maku mothe ni marubitio na njira njega mahure thimu tuna kindu gitagwo lipa mdogo na ni turamita Msafiri wallet aiko na menya ni ugathie December wambagie kuriha o kahora ukinya December ukorwo rihite arina iya ni nwe CEO wa kundu gwitagwo Marvel Safaris ngithambia gubanga thabari yaku na ndina ma ndukerira maundu maku mothe ni marubitio na njira njega mothe ni mekwagirira na finally andu metagwo Phone Prince Kenya marakwene hinde ria kuria kuigira thimu express season ino yothe turako tukirikie turakugwagira mutumia andu othe turakweru ni hinde ria kuria gutengera andu metagwo Phone Prince wigire gathimu kega change your phone na wagura thimu twako accessory season ino thie gwa Phone Prince ote kwapugire thimu yaku nigetha ugure thimu yake rathi kiiguru tengera kuna ihenya muno maundu maku mothe ni marubitio karibu sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia mwanyama ni tondu wa wendo waku ha niho turukangaga uguo ndenda kuigwa meciria makwa marenda kuhorera mundu mundu nenda kuhorera ni njuka ngaikara rungu rwa kamuti gaka ni uri wero tabarira citu muno ona kwanja ndireroragĩra yaku na Karo Mwaura ni ngubuataga muno uraigua twina ndeto ndaigua kwĩ ndeto ngwĩroragĩra muno na Wanjirũ wa kwanja kau kairitu mandĩke ndete ndigua mwĩnako ndiendaga kuma hau ona tuma nake niwe nguhũragĩra thimũ harĩ ũguo arĩ ũkwenda kĩrĩ na ũru otherwise ũhana atĩa niĩ ndirĩ na kaũru ndĩ mwega watumwo njuĩrĩ nĩ thaka ĩno nĩyo mũcũndũ niyo na ndingĩmenya tondu njuĩrĩ no ndumagwo nĩ kairitu ga Kariobangi na kairitu kau getagwo Esther kau nĩ ngũgwĩta tondu kairitu kau kanjĩra mam usiparare ũthiĩ ũke ũkĩnde tũrwage thutha rĩu ona ira nĩguo tũrathire karagũkĩnda mam usiparare ni okorwo he mũndũ njigua wega tondu niĩ nĩ nyonaga nĩ ndagĩire ciana 4 no 3 cia kũnjĩta mam ũmwe no akũnjĩta mam na rĩu koguo ngĩtwo mam nĩ mũndũ tocio arabu nĩ ndona we wĩ mũgatoleki ndakena wĩna thario ta 4 nyingĩ rĩu nĩ rwa mbere rũu rũngĩ nĩ rwa kerĩ wĩna thari ici igĩrĩ wĩ wa mbũtũ nĩ ũthiaga Vincentian muno kwanja kuona ni ndethiĩkĩire muno tondu na nikuo kurahonirie in fact ona tiga thimu yakwa iho ya mbere itari njega tondu riu ria ndina ndira replace irwo ni kairitu gakwa gakoragwo Dubai ningia kuonia mbica ciakwa ndungĩtĩkia nĩ ni uyu no ria urari hau mbere honeire ku nĩ igua ngiganĩria kuo nĩ njigua ukiwa nĩ ũthiaga kuo nĩ ngenaga muno rĩrĩa nguigua testimony ta icio rĩ na andũ arĩa makamenya maũndũ marĩa ndĩmeraga haha nĩ mama rĩ ta rũciũ Friday twĩ kũu thaa 2 nĩgetha tũgĩthathaia wathi tũkĩmũhoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ mbere itũ rĩu rĩ geithia mwĩroreri mwĩre marĩtwa maku mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja Show the Muriu family ndamũgeithia muno niĩ njĩtagwo Jane Wanjirũ marĩtwa ma kĩbandĩ nĩ Jane Wanjirũ Mwaura no Mwaura nĩ guka witũ ũngĩoya kĩbandĩ atĩ na guka wanyu ngĩtania nake handu hawe na baba wanyu kana mamu wanyu roya kĩbandĩ na guka wanyu na guka tondu ngĩũka gũkinya harĩa hakwera kĩbandĩ rĩ guka niwe wanjoire akĩndwara ngoe kĩbandĩ makandara tondu nĩkuo oĩkaine na ndiakinyĩtie mĩaka arĩ ongerere mĩaka na rĩu ongagĩrĩra mĩaka nĩkĩ anyongagĩrĩra mĩaka tondu haha hena mwana nĩ ngĩire mwana haha hena wĩra ũkire na wĩra ũyũ rĩ mũnene wakwa rĩrĩa ũkire rĩ au oririe karĩa kairĩtu kangĩte gũkorwo ge cukuru nĩkĩ agĩkĩrwo rũgano rwakwa akiuga aca niĩ ndikwandĩka mwana koguo ũkĩbidisha thiĩ tuongerere mĩaka nĩgetha njoe kĩbandĩ nĩgetha tũke tũmũre gĩkĩ kĩbandĩ mũnene kaĩ muoire kĩbandĩ na ihenya atĩa no nginya ingĩoire tondu haha hena no igua hena mwana nĩhokire mwana mamu witũ nĩ single
twe ciana hindi o twari ciana mugwanja tondu igire thutha riu agite igire thutha ningite mwana mamua we ukigia mwana mamwanyu ne cokire kigia ciana thutha wake igire okay riu koguo kana gakuga aragetaga tata na mama ni andu ametaga riu aya etaga mama tata na mama makoro mari anini kumukira. Okay. Riu njuria uguciarirwo kunorererwo kugura ini ciarirwo no karererwo. Ni ndaciarirwo Murang'a. Itura ria Muthithi. Haria Mugumo-ini. Okay. Muthithi ora niho hena mwanake turakira hau witagwo Diambo. Ndaima ha niho nguthie tu hena mwanake turakira ku thaa ici. Riu ri Muthithi ndaciarirwo Muthithi. Mami no wa Mugumo-ini. No mami ajiarira Muthithi atuciarire turieri. Atuciara turieri agicoka akiuma kwa muthuri ucio agituringia Mugumo-ini agithia agitutiga ku. Kwa guka wanyu kana? Kwa guka witu riu ucio mwaura. Na coco. Okay. Atutiga ku akiumagara. Aumagara ri agithia agiuka nongi. Agiuka na mwana ungi. Okay. Ningi akiiga hau akiumagara ringi aumagara ringi riu agithia akigia muthuri wa Kaharati. Na ni ahurukire. Okay, riu mamu wanyu akihika. Riu ahika ri agiuka agituira riu tugithie Kayore. Tukora maraikara Kayore. Ti Kaharati. Kwao gicagi ni Kaharati kwa muthuri ucio no maikaraga Kayore. Yes, monanire Nairobi. Muthuri ikaraga Kayore. Ni ekumwire na ciana ithatu. Ni ekumwire na ciana na magoka na magatuira. Muthuri wari mwega muno. Ona ahurukire ngigua ta ngoro yakwa tondu na kuma hindi yo ninyo na mathina tarigo manyambiriirie to muthuri ucio ni anyendete muno muno. Ona andu akwa ona muthi uyu manjitaga Wanjiku na ni njitagwo Wanjiru. Manjitaga mami wao. Okay. Tondu muthuri ucio ni ku muguthomera? Kayore. Kayore ni ku athomeire? Kayore ni ku nguingira class 1. Hindi atwekaga uguo. Ugathima ukahutia gutu? Ukahutia gutu. Ukatuika you are good to go. Yes. Ningi kiingira Kayore cukuru wetagwo Edelvel Primary School. Edelvel Primary School. Okay. Kiu ni githungu? Niona cukuru yo. Bakagia muno tondu ona ngeragia nginya kumirango na gutiri kundu igwetagwo na ninjo igituraga okuo tondu yari ya kanitha wa Catholic. Okay. Ya my sisters. Ndangikiingira ku form class 1 ngithoma nginya class 6. Ndathoma nginya class 6 ri ningi mamire ucio ningi mawatigana na muthuri ure wa Kaharati. Na muthuri ure wa Kaharati ningi ni atutitika ringi atucokia Mugumo-ini gwa coco. Atutwara Mugumo-ini gwa coco ri ngiuma kuria ri ndari class 6. Ngithi ngicokerithio class 6 na 7. Ndarikia class 7 ri hindi mwathoma mwakinya class 7? Twakinya class 7. Agicoka riu agikorwo ningi ni tuika guku okari ni auka riu ningi na guku Ruiru kuria mwita Brookside. Oka kwao ningi? Oka wira gwetagwo Nyomu Ngeke Ranch. Okay. Kana Sukari Ranch. Kwari kwa Misiri. Nyoka ndiko wira Misiri ko. Andiko wira Misiri ri riu ndagitutigana kuria ndeka class 7 ri 82 ri. Okay, ni ndakinyitete max ngiathire secondary but mami agikorwo ni murito na riu ri ndari no hoti wa kundwara cukuru. Na riu ni nda mundu wa kumuteithia gia mwana akingira ni. Okay, akuruta gicagi ugiuka Ruiru? Ngiuka Ruiru. Okay. Ndoka Ruiru riu ningi gicokerithio class 7 83 ndini primary school. Nikuo ndagikire riu ningi class 7 kiria 1983 gicoka ino mwite mureta Ruiru Boys ene yari mix yetagwo Ruiru Secondary School. Mami kuingira nogo na masifu maguku ki tondari muona muge in fact. Ona nie ndimenya ni ngoma iriko cianyitire tondu ndingire handu haraihu muno. Ndukerire muno, ndukerire Ngai ari okuo? Ni ndiriraga tondu wa riri kambuni yo ngukwiraga ndaregire kwandikwo ni undu wa gibande ri yari ya Uhuru wa Kenyatta. Yetagwo Wilhelm Kenya Limited. Uhuru twaragia nake ugo turaria nawe. Niwe wokire akiuria kairitu karia ataikitie Margaret wake. Tondu na riria njuririe ritwa ngimuragia tagwo Jeni Wanjiru ugire ati niwe muhiki wakwa tagwo Ciro. No nie Ciro ndigukuhe wira wi mwana munini muno utari na gibande. No ru manager Uhuru wa Kenyatta no manager ni amwirire ati gaga kairitu kena nginya mwana na mathina maria meko ni matumite mwiritu uyo keke ati. No Uhuru akiuga asa nie watho ndunjitikiritie no njohu. Riu ri gutiga kuma wira-ini ri nie ndathire ngithie Nairobi kuria gukakoragwo. Riu njuri atiriri riu utarakinya kuu ri ukugira mwana ri ukuga mwana ri? Okay, ni ndakiingira form 1 haha 1984 Ruiru Secondary.
nie aga first term ri aga second term ri ni ona ndimenyanagia tondu ni ndaiguire gaskati kambia kurema kubungika na haha thutha kanjia kurema kubungika ri ngaigua harafu ndiri comfortable ngaigua ni nginya nyondo ciakwa riu ni cina kaundu cirahana undu iratura by the way riu otoire tu ni mukiaria na tu guo riu twari tuhigereru kungira ri nio manjiraga atiriri ai wewe uko na mimba riu nani gamuri nini iyo riu ne tene hindi oni twaiguaga atiriri ungathire unyo malaria queen 12 na aspirin 12 wakorwo wina kindu ta kiu ni kiaumaga riu njuri atiriri hindi iyo ihuriri warutaku ihure nie ni ngugia boyfriend de class 7 1983 okay na 83 eno ndiragia boyfriend ri boyfriend yo ni arikitie we cukuru ne wira ni karani na tondu e karani ri mami nake ni nyabara baba wao ri ni ndereba na haha hena ka relationship keho ka mother my mom na father iniro haya nike tutwarithie kahora we ri mamu wanyu ri marutaga wira na baba wa mwanake uyu na mwanake mari atatu marutaga wira kambuni imwe kambuni imwe no riu ri mamu wanyu ri na baba wa mwanake uyu ri mendugu yes nawe mwana ri na mwari ri ni mwagia ndugu yes riu koguo atiriri we na mamu wanyu muradate mwana na ithe uguo niguo kwari riu ri nie ni kunyihia akiri kwari kuru tondu niona riria mwanake uyu ambirie kuhutia ri ndiageire na gwiciria atiriri baba wanyu ni okaga gwitu baba ono amuna yuka kwanyu yes o mari kambia staff tondu waigua baba wari ndereba mwanake ari karani ithuĩ twari kambi ya mithonge nie ndimita ya mafukuru tondu ya andu aria matari akirathi na riu kanyumba kau ka mithonge ka raundi uguo ko ni rwakonaga tunyeki ka muthurufio uguo ri gatanda ka mami ri ekirite gacambi gacambi ni curtains riu nicio tureta curtain thaa ici nicio nyu mureta curtain gicambi kiu riu ithuĩ gitanda gitu ki haha wanyita ya ciana ciake tondu angira ri ndoka ni acokire ningi akiona kabagire ciana iria ingi tukeru tuhinyanirire hau okay riu koguo nie father ini wagikiingira ri sinina muona no hindi mutigituikite father ini ru hindi mutimwendera na muriu ni twa ni ndamakorire mendugu na mamu wanyu ngigirwo na guku koguo no urona muthuri uyu uroka koguo ni ona guka guku ni ndona muthuri uraingira gwitu koguo ngiso ona ngira ni ukoma okay hanini acoke umia thie gwake mageithania agakeithirio gwake ni niguo acoke athi gakeithirio gwake ati akeithirie riu acokire kumenyana na muriu ri kwanza ngikena muno tondu riu muthe okaingira thi na hau gacambi-ini ri na nie ndecemagia ngaumaga tanda-ini tengera he handu twakiragira waya-ini ngathi ngera mwanake baba anyue gwitu na riu nani ni ndakenaga tondu wa riri kundu kuria ni ngukora ringi ni mathinjite nguku mwanake ari murithia wa nguku mari ya nguku muno na kamucere mwanake ni athirukagia ni ukuria tuirio twega na kuria gwitu ringi ri ni katheri ni mbembe cigutherukite nicio twikirie cumbi twagambia 1 2 3 ni uguo kana tukaruga gakima tugatherukia gaturungi gatari sukari tukakenyua nako na riu koguo ndathi kuria ri ni nguhuna ni nguigua ni kuria tuirio na ni kuria tuirio tuthuranire ngakimwira baba wanyu ri ndatiga ingira riu nake ri agakinunda uria akimenyerete haraka riu ni twamenyaga ni nundano ni twamenyaga ndagika icio ri muthe no akorwo akiumagario riu ori mageraga main road riu njira iria yekite ati na nyumukagera mwena ungi na ithuĩ riu twakiragira waya-ini gathaka-ini koguo riu maragera handu turamona na thitima ni waria mwanake akanginyira waya akanjira atirikira nigetha ukiuga ukinye nyumba ri makiuga makinyani haria makinyanagia ri mamu wanyu ukore gitanda-ini na ni baba ngore gitanda-ini na game iyo ni ingiranaga muno kwanja wega muno riu gwagithirio uguo koguo riu na aciari itu ria macokire kumenya ithuĩ ni twanyitanire ni mahanire kumaka muno riu thaa ici ri no harituha riu na ite phone ndakirituha no riu hindi ngirituha ri already mami ni amenyete ni ngoragwo na kuwa akita ku date brother yaku riu ni anga ni takwa rigu
Ule ciana inya na ndakigire inya na mundu ucio gutogweka njuri atiriri bwari wa ithe bitu wega rikwire getho tuhe horo tondu we ni mukiri no horo ri riu ni waigua wi muritu rita ria mbere riu ni ndaigua ndi muritu ni ndagithie ndagura malaria kwinire ndakigwa 12 na aspirin 12 wanyua dawa 24 ngumeria na ndakimeria ri mwiri wake hana ni ndakirwara na riu ri ndikuga ngwirau ni haro ya ndahuragwo ni mami riria amenyire uhoro wako na kanderia to mamu wanyu enda mutigane mami ni angiendire undu ucio muno tutigane tondu no igwa handu ha uria marahanaga na riu ri uyu no igwa ni mundu mugima wi wira na ari munene wa mami koguo mami ona angiathire kumuria ri mami ni etigira ndagatinio thiku no wa maheaga thiku riku mamu wanyu handu ha ori uria ni wi ni ahuraga na arahura na akanjira na ndikere uriku uria nawe ugathii ukamwira riu ri ndikumwira ndathia ngimenya no guthi kurwo ringi ndiamwiraga riu mamu wanyu ni gucoka menya ni warituha riu mami ire gucoka kumenya ndarwara tondu ni ndambiririe gukirio ni nda ngakira mami nda ndiguthie cukuru ndiguthie cukuru no gutuika week mami nake ri ndari cukuru no niki ni murakaru ni nie Nwathi kumutengura ndathire kumutengura riu koguo na ingiamwire ndi muro ndai na wira wakwa wa giko ni kunjira atiri ugakiona ndugagithie cukuru koguo mami ona guhana tarangurira ndawa ri no anga gukiri riu mutumia ungi wari murata wake wari main office etagwo head office mwendete muno na ni anyendete muno na njitaga kairitu gake nake ni arwa na nie muno nigetha ndigane na mundu uriku uyu tondu ni anjiraga Jane we kairitu kanini muno uria ni arikitie cukuru urathukia muturire niki urathukia muturire waku niki ona makahenia ni ari mutumia riu ri na nie ri ndirahota guthii kumwira uria ndirerwo ni anjiroka no gugithie ni agakinundania ngatigwo riu na mathina makwa ngoro tondu ndreciria he undu murabanga nake mundu uyu kana no ndano riu arabanga kabanga atia riu we ni wangiabangaga no riu nie ri ona ndoyo guthio ukirekio na ngakiria wega na ringi ngaheo tunyeni ringi gwitu gutiuma tunyeni ngatwarira mami riu njuri atiriri hindi no rathii ri he undu murabanga nake aca uri kuriu haya warituha no amuri ni warituha nie ndikumwira akumenya nake ngikua ni kuruta tondu warwara tondu ni ngurwara pio mutumia riu mami ri ni arakiurio ni mutumia ati Jeni no aragithoma akamwira ati ona ni arwarire ha na ugaga ndonda mutumia ucio akimuria atiriri nda atia mwana akamwira ati nie ndioi aturaga hau nie tondu ariri nguhota kurora yangi kana ni ucio mutumia ucio ni amwire mwira hwaini muthi ni guthi kumuona mutumia ucio agiuka akigora hari gatanda-ini ni ndawa koma gari ndaigua gataka ndio tuku muno ri ni kuma ndaumaga nja gathi kwinyogodera nja ndaigua ni kagwa gacoka akimuria ni mwana nginya ndari thakame uyu mwana ni guthia rathi uyu uikarite nake uyu akimwira atiriri ta muria ni nda yake no atinda akiuga ndanda mutumia ucio akinjira ngimwira ni kurio ni nda ari na ngari akira mami atiriri ndathii kuoya ngari wiharirie njuka tutware mwana thibitari Thika twakinya thibitari Thika niguo makirirwo rugano makirwo uyu ri ni amwire uri ekite tondu ona ni guthira arathira uyu ona thakame mwiriri ndari tondu tutie muthambia ataugite uri ekite niho ngukiuga uria ndagikire ndakiuga mami no ekuhurira mateke oro hau na makofi arakuringa he cia kiudutho gitanda-ini akirutwo ni ndagitari na nja na mutumia ucio ngikirwo riu ri haha ri no ugithambirio ni mathie kunjikia macini iria ciao tondu nie ndire ndaigua ruo ruria ndaiguire yari nda ya uthambio itari ndaigua ruo ruu na macini icio nie ne ndaregire nie ndaguthire ndagitari ni na giteke na kungimura reke nie thie ngakue ni ruo ruria ndaiguire ndagitari akimeta akimera uyu kuai yathi akuire na kumbere tondu ariri ni arega guthondekwo riu koguo ndwathambirio nie ndiguthambio ni ndoyo ningi ni ndekirwo ngari ni ndoka mami akinegenaga ngari-ini na riu hindi yo ri kuma Thika tauni nyumba wathia gucionera Juja kwari githaka kuma Juja ningi ni githaka no kamuiga ini kari okara gutiakitwo guo gwakitwo
Ni twakorire thigari hari uguo ngucia ni hari Kenyatta Road. Nyona atari ho kana Kimbo hau uguo. No hindi kwari githaka. Mami ni akuruta mutwe ngari ni akauga ati askari ona ni alikuwa anatoa mimba. Mamwanyu na kari muguruki. Nani huyu? Ni nake mutumia uyu ri gutwarithia ngari gutwarithia kamurete kindu Jesu cokia kiria na thutha. Riu gucoka guthia atia? Ni ngigicokio. Ndacokio mutumia ucio akimujira ati riu matondu no arega guthambio ri tugwika atia na ni utuku. Ni ngimera Ngai wakwa ni ekundeithia. Akira mami atiriri ni ndathie. No rucio nduka ya hingurwo ni ngamenya kiria ngamurehera na riu no tumugurire painkillers ni reke ngwire Ngai ni mwega ni aunierire mami atirithio mutherukirie macani mamwe maingi muno mami ndekuga sana ndekumatherukia agitiga agituiga mutumia agicoka agigithie gwake ni mareke ngwire anga ni Ngai unyendete to ni Ngai ni anyendete ni ndaiguire ni ngigua ruo Ngai riu no roingihana ni hindi ndauma thibitari ndareka guthondekwo ngiuma ngitengera kioro kiria twathiaga ni ndaiguire kindu kiauma giakigamba kigwa nda yahuhuka tuno hau na hau ruo rugithira rwanda ni Ngai mawanjiguirire nda akiriguruma tondu no acoka kairitu ni ne wanga warekire kanyamu kau meru kau kenda kurutwo ni ndagitari ni ngigicoka nyumba ndagicoka nyumba gugigikia kwagia rucini mami agiukira riu hindo ni gwatherukiri katumacani turia arerirwo ni mutumia uria ngikioya ngikenywa ndanywa githie wira we kama kawaida thaa 7 mutumia niwe wokire agikingora ngomete hau akinjuria je ni kuhana atia ngikimwira ni uria riu guthire na ngimura ndiraturwo niki nenda akinjira ati we ni Ngai waku raguteithirie we arakuiguira tha no ngirakuire akinjira riu ri ni gukureheire ki painkillers meria tu ona korwo nduri naru naruo ni ndakimeria ri riu mutumia uyu agicoka agiuka hwaini mami aumira wira akimura mwire tu ni njukire thaa 7 na ni twaririe nake na riu ona ni mutheru githithi riu uyu akwenda kuhiuhirio within 1 week mutumia ucio akimura ati ni nguthi gukurehera tumatunda na kiria mutu wa ucuru umurugire no riu hindi yo ri mundugeri no na ni riu hindi ndakigwa ta ndina kahinya riu koguo ni nderugera riu we wi sawa ngigiuka ngihana riu ni ndacoka formu ni ndagira riu ni second term ndigithirire ucoka cukuru ri uroyo ni uretikirwo no riu ngikirwo na uthire ukena muciari nigetha gitwire kuri urari muciari wa gutwara cukuru ni ndariho ori ni anogirio ni uragithukia ndama riu ri itefo yagithire oguo yathira oguo ri hindi yo mundurume uyu ri ndi murwaru ri niguo guthie kwirwo ni mutumia uyu tindu igwa koragwo head office no guthie kumwira atiri mwana wene ni wagithukia ni gukwira rakwira ha nyumba we ni uroi mundurume akiuga ndaroi mundurume riu ukirwara ri akiri na undu nginde gugietha ngi ndai no horo to gwibanga kwibanga ni mundurume akibanga na kihiki kingi giokite hau kiari kihiki understanding we kio gwithamba nginya gukingira na giokite wira ni ebanga riu ukihona uri ne oire mundu ungi ndari na wira wako wa gikori hindi yo haya ni ndakihiuhirio ri ndirakimenya uria kuragithie na mbere tondu mami no aragiuka kunjira nyumba nona mami ni karani nona mundurume uyu ni mami ni nyabara mundurume ni we karani muhiki ni oka nandikwo wira athi kunyabarwo no kuria mugunda ni mami witu na ni aramenya atire kaire tukamutumia uyu ri tigage karwaru ri niko kagirira ini riku na ni ndoyo ni mambia bara na mami muno kwanja matengeranagia kianda muno tondu mami ni amwira atirira handu na rima wega nake akamuonia utakire undu hana ni thiko ndirakeho ni muthuri wakwa nona riu mami nake auma na kuu ri mekugambanagira ri ni ni akoragia koguo nani ha ndokire kugia hinya ri ndaumirire bara nyumba itu ri kanyumba gaitu kari muico-ini muico riu keta haria ni iho muico giki ni githaka waya na waya eno ni bara koguo makiuma kambi yao ni ndi haria haitu ri ni ndiramona mwiritu okite kwa anko yake ari karani head office
Koguo muiritu no aumaga nyumba ya mwico yari ya mwico oke ahituke nyumba igiri akinya kwa mwanake moyana na mwanake na ifoyo mathi kugira iria nderi na nderi turagira yo imwe mami agira ndi murwaru ri ndahuragia gafoyo gutiri ungi uguthie no ni ne bara ndathie bara nigetha riri muthie mutungane nao mahure mere mundume uyu eri riu ri mundume ri uyu wathie kuhana te kuguthari aira go itigana nake na mundume ni ndanguthaga ni kwigita akigitagira uyu no uyu athie kuhana we ni urageria kumahura wega nake fo gigi kia iria nginya ifo ivo cia kamatunya ni gamahurania nacio nginya mahiga ko mahura namo nginya muti ni ndatuaga muti uramahura tondu renda mendane riu ri uragiuka kukindunya muthuri niki na riu na tondu ndikire muhonu ri ndujokerie mundu wakwa ni cionane kigecoka ri mutumia ogwitwo mami witu ri ndani ngakora nani anjigire tha agwetereire gugweterera icio ndu makorwa na kibao kimwe kana ruthanju rumwe ndakura na ithatu riu anjiraga atiriri we ni uraremirwo ni guthoma tigana na aria marikitie guthoma mendane riu nani riu ndaigua githungu kiu ni ndirakierewa riu ni gwagikinyire hindi mutumia ura kimwira atiriri nigetha tweherie muiritu uyu guku kambiri ni hena cukuru ndironire Nairobi etagwo Nairobi Girls Center ikoragwo haria Karioko ha makanika ya jeshi la wokovu akimwira ni ndironire na niere no tuthi tukariririe tondu moyaga ciana cia thini no riu we ni worenda gutwarwo ni riu ndiratwarwo nigetha weherie jamu nigetha njerie jamu guku na riu ri kuria ni ndikiregirwo mami ni akiregire kungikinjokia guthi kunjaririria na riu guku ni riu ni niguo ndikirehire thina mbara na mutumio ni arenda riri ni aranyendera wega wagiriru koguo ni arenda ndu anginjeheria handu ithi gathome ndigane na ariku no ciari murata mwega muno wa mamu wanyu muno tondu na ni anjiraga atiriri Jeni ng'ania ri arokire kwandikwo wira tondu ni muthomu ni arikitie cukuru mundurume uyu uraruwira ri ni arikitie cukuru we wira we nduri na githomo we ni we ungiurira niguo wi mugi Jeni eno ni ingiatukire number 3 4 na muno ndire ndatuka 3 ndatukite 4 ndaririte cukuru njindetwo ni andu atatu ni ndetikitie 1 2 in fact na headmaster wa dini ajiririo uria wari hindi o headmaster nari wa itura ria mwanake uyu anyitire akinjita muthenya mwa office akinjira siro mana niguo wi mugi manie tiga ndiciragia rukarehwo itura rituma ni no nguhure bara tugutura tuona turandiroba tugikurehera gacoda ga Fanta na tumithiguiti na tu chips Jeni ukahenererio kana ndiroba karakurehera ni kau kakarani uyu ndakiumire kuria office tondu gacukuru kari murimo nditha ria ranji oya karandiroba akiringania giuka kindehera ki gacoda ni reke ngwire ndi primary ungianjaririe wina kinyatha ni ndakuringa uru muno uranjira ati na ni menyerete mundu wina mubuto karani mugima riu ni ndagiuka ndakiona karandiroba ga green ni ngakithio kahora na ka uniform gakwa ngakinengerwo gacoda ga Fanta na ringi ni maruiru ni kundehire tu chips ngakiwa ni ngaki wambiririe kuria chips wi primary riu uranjiguithia atia ungianjiguithirie atia riu ndio riu ni headmaster akinjira ati ni wanjiru ndigukuhura no ciro matakorwo ni ngiakuria ungiamba gutigana na mundu uyu wambe otho thome no ru ni githungu kiu ndiaiguaga aca ni ndaigua tondu ndiraria wega na ndiranyua wega ri then na ndirakurirwo gacoda ga Fanta riu ni kiki ngimungira njira atiri undu ungi riu ri ugigithio uguo hau no akigwa ni mendana na muhiki uyu ni ndatwarwo cukuru Nairobi ri ni gutwarwo ni meguthie meyariririe na gutuike ni nguoyo na mutumia gikio file yake ngina ithanduku riakwa na ngitwarwo Nairobi ndatwarwo Nairobi ri ngigithie ngigitigwo cukuru nie ngenina mweri ndani na mweri ri riu ndio tumaka waite fine wanyita uguo ndani na mweri ri tukiheo rutha o thutha wa mweri ni mwahego rutha andu ame hakuhi makageithia ciari ndora gigi kiumite gate ugathi kwa mwanake uria ndiguthie tutiaranagiria ndatigite tukirwa no ndire ndanyone atiriri
riu ni ndagirire riu ndikire tu kiega githaka to ni urakiria wega kuria wathi Nairobi ndaria migate tondu kundu kuu tutiathimagirwo migate na githeri twokira guthii kiria gigikarangwo kuria riko tugatahia riu karia gathi na tumaguta tuu tugekiria kiria riu aria angi magiukira thaa 11 nigetha mwithambe ri we wi muhuni nona nie ndakiiga ni ndathakara ndanjia ukihana riu ndikire tuona nie riu kiega kiria nderagwo ki understanding kwanja ni ndona na ndathakara gugikira riu no waihoria ndera gicicio ini ngona okuo we weringithania na uria ukona uria sawa yes koguo henda twageithia ciarire ndagona handu nguthie ngore mundurume ucio handu ekunyona uhiuria uthiete ni kuria nie ngethie ndathie ri ngigera hau amakoragwo wabici-ini hetagwo garage angari thiini ndakenyonire ngethie ngigikinya gutu ukihetoka ria mbere atakuonete no riu ndi gwitu angiumire haria ofici-ini njari ni ekuona kairetu haria nja koguo hau nja ndiakiumaga ndathi ndaingira harafu ndoragia atumia mariu mari nigetha mami ambatia atumia garage nigetha thi ngamugeithie nyonerwo ha wonerwo hau tondu no orethimira atumia misiri nake mami ni orethia kimeraga uyu ni mwega uyu ni moru katoni ni njega ni thie gathimo koguo riu ni ndamenya wona ndathi hau ni ekunyona ugikinya hwaini magikiumira ngigithie ni guthie ndia mundu akinjikirio uri ni njigua athira kira muhiki wake riu kiuyuki mutumia wakwa ukiwe atia oyo mutumia wakwa nie ri hindi yo ri angatia muhiki anga ni ageire nda riu ri no ni nyona ta muhiki ucio cokire kugia nda thutha tondu no twagucanirwo kahinda ka mierio nigetha muhiki akaumiria na ni hindira mwanake okire akingeithia riu ndainainago ni wendo ni kuria ndoragia ni ria ringeithia wakaraga wa nguru njiri andu he kuoneka wendo ngiharia ndakiriga unita uri uranjira ni ndakiaragio ni anake akungarira maithori we na mundu waku ni ndona ni guthekerera marathekerera uria niwe koguo ni haria okire kungeithia ri ngai mani ngikena ngimurora ngesusai nake madonire ajika uguo ngiuga ati kai wanga no arakinyenda niki ararora niki we arakiuria niki waroria amire yakionire ura ndarorirwo mami ndakenire toru hindi no we mari na father indiru hindi mamenyire kaundu gaka gaitu na mwanake uyu ni matiganire no riu ruo ruru ri rwa andu kambe no ni maroi no na ru ka estate ka urugune gakambika uramenya mundu wi haka muthonge kambere nginya ka mwiso ni tuo waine gakambika haria kwanja kayaga kari na tuyumba ngakenda anga 10 nona riu moine kuma uguo riu koguo kuona ungiageire ndungona ke gutire mundu tekumenya baitho na kari gakambika uru mundu tondu kari kamuthiruka no tondu andu mari anini nona muthiruka ni kuga uyu mena uyu no uyu no uyu no ni no warekio kuoya uria no wehera hanija uguo mathirukanaga uguo no we wari na mundu uria tu ni hau ni ho ndi ndaregeire na ngikigira riu mami ri no gikigira ndakigira tondu wa riu ndigo gikiga na riu nginya no muthio no hoda guthi atia mathina riu mami ri ni akionirwo ndarorirwo koguo mami akimenya atiri handu ha uyu aroro uyu megucoka no aya na kuringana na uria njuri wina muiretu uyu okiri akinjira ni ukingeithirie ndukiinuke ndiriko mutumia akinjira ndikiinuke ati handu handiki mweterere kimuria wina tumisiri tungirio ngue thie ngathondekage akinjira inuka nguka nayo ngiuma ri giko kiona mwanake nake atwaranire na nie ngeigua haha anga ni ndiracoka ngethie muthenya ungire ngireherwo tumarwa ni muratawe kindehera tumarwa kinja tumarwa tuturi ndanio ni ng'ania ha ni ngigitumura mandikitwo atia ndeto cia wendo rafu icio ngimenya riu nie haha ndikuo ni ndacoka muci aya riu ri hwaini ri ngera mami ni ndiragira iria kicuthiria ngiona njamba ni aumira na ni ngioya kibuyu ngigera kanyeki-ini kuria twageraga gathaka-ini ngiona mami ona ndiracoka na bara na guku kwi mundurume uyu no ni ndamuo na ndiramenya turathi gucemania haria turathimirwo iri ngigera uria ithuĩ twagitheraga gathaka-ini o wega ta mundu hindi o ni matigire guka na muhiki uyu kuma ira riraranyonia ni atiga guka na muhiki uyu ngigethie
ndathi agikinjira ningi kigeithio ringi wi mwega tumarwa twakwa ni unyitire ni nyitire riu ri ni ri ngakimuria atiriri Wanjiku ni twathie handu keheri Wanjiku kinjira ni ndiramwenda ni ndiramwirire we niwe mutumia wakwa ciugo icio riu ni ndagicigua ngakigua atia mwire ni wahiuha tareke haria tugucemania na Wanjiku ucio kumenya ni ndamwirite muthuri wakwa ndungiuka kundunya riu ri ngikianjia riu tumatharau no akiona tuiritu ugicokete handu riu tumatharau na ni urakienda muno uyu hakuhi okerea riu koguo makiuma kianda ri maumaga ri no mamumoke mathure miciri ri nginya muhikio ithe ti waho ni na ni ndathiaga riu ndie ndirenda kumenya ura nguthi kuhurwo ni mami kaba kahure ngathie ngakigeithia mami ngagitwo ni mami ngugithiete hariwe ngathie he mundu meka kimugeithia na ngagikara hau mamu anywe hau mami agoka akajura hewe wina wira winaguo haha ngamwira aca akajia nyino nguhuri hana no nyini nguhura nginya mbere ya andu ngereno no uria ngwendaga nyone no uyu ri ithe ndanyona ni akuona already ni nani amenya ni muthuri wakwa ni ndagika ati koguo kahinda ka kugucania ta mieri 3 uguo ri ni ngucoka cukuru kiria wiki ni guthira njoke cukuru ndacoka cukuru ri ngithie ninge ngiri na mweri ungi ndani na mweri ungi ri ninge ngiuka kiinuka ndainuka ri mwaka ucio wa 85 we ni uguthira no na tondu rathira ri kiagiro ni guthie miaka eno iri ruta wira wa gitumo riu kuu twaruta mothe gitumo gia furana gitumo kia nguo riu twanyitanagiria kosi icio na bado nginya guthoma muiretu uyu hindi ria ninge ndokire mweri ucio ngiri nguka tuku ndiguthie gwitu na nguka muthenya wa Juma ni ndiramenya uyu baba wao ri ni inukite Juma eno ni ndamataragira baba inuka weekend eno agateithia ringi ere ngi mwanake akainuka riu koguo ni ndekite mathabu ngamenya ino mwanake iki koguo ndathire ngikinya kundu kuu ngiikara githaka-ini kugie nduma tondu barabara eno wonaga hari uguo hau Brookside ri tene kuma kageti haria kari ono muthi tondu gatiga cenjira uthu kindu kiria gukite ni gukite gukiragwo barrier ci nyingi hari guoya muno andu ni manyihuragwo nginya muthenya koguo ndokite gatene ngaingira no komithia tu thaka-ini ngigeithagithia andu nigetha kugie gatuma tondu ndathie nyumba gwitu ndikuhota kuma nigetha thie kwi mwanake muiretu ni ndiuka ni kunyona wanyonire kana niki gwathire na mbere ithu tugiukira rucini ri kwa mwanake uyu kwa mwanake uyu ri ni amenya mwanake ndekumenyete ni uroka ndakumenyete agukora kuu aca ni ndamukora no we wira kuwe ainuka ukiona ni na mawira mahingaga thaa 11 na ni no igwa ndeikarire na kugithaka-ini nginya kugie nduma koguo ndengira kundu guku kwina andu ndamukora akiuga ona ndoi kundu ndiroka akinyona ngikimwira uria ndeka akinjira tondu ngiathie nyumba ri ndungiauma ni ndiuka mwiritu ni kunyona nyu ndoigwa maikaraga kambe muna nyumba eno mwanake maikaraga ni waruga ingi igiri iyo yao ni nyona mwiritu tari kwao jakinyona tondu ithu rucini gukira ri twakorire gikari kiari kia baba wao ki hauja kigirirwe higa na barua na pisa ciao cia muhiki uyu na mundurumi uyu iria mahuragwo riu ri awe no aurira ati higa riri ngari iguru ya muthee riraumire ku agithie kuoya ri mbica ci hau akinjira atiriri iciri ni mbica citu na ng'ania na marua guthoma ri mukia mwira atiri ni athie na ndakana mukinyire no na mwana ucio ri ndoikanie guthie guciara koguo muhiki athire atia no wendo makagio ni undu ni ri wendo ni ndamuritie tondu ni ndamuhendagiria guoya ngamwira atiri okorwo ni uramenya undu uratigana nake ni ndukunyo na riu no igwa riu ni ndikihiki githaka no yo ri na gutua miciri kuria ri na ni muiru ri ni ndero na wewe nyarari njeru riu ndi Nairobi riu wegethamba na mai macumbi Nairobi na nuona ukurikia gukorwo ni wao handa ona okorwo nduguciara ndiu kana kimwiri kia utumia giukaga koguo riu haha ni ndanene ni waunga mwiri ni waihuria ona okorwo ndiagiciarire ri mwiri riu wakwa ni wa utumia koguo ndi nuona
Riu ona ni ndrona atri fio ndi muthaka koguo ona we niwe kunya waguo kona niwe ni ona ni ngari andu angituringithania riu muhiki uni agithie agithie ri ngikira mwana ke atiriri riu ri ni nguthie ni ngureka gukia kie weta nginya thaa 3 ndithie ngaheni mami nyumbite Nairobi ndagithie ri ni ngigithie ngikira mami ni twairwo rutha tuke mami akinjura niki murahe ahe rutha guo ngimurakire rita rimwe kwa mweri akinjira nie ndirakwenda ugiuka guku riu ndo ngamenya tu wajira ndukunyenda ngiuka guna ndrokete ira na ndaire guku riu nduranyenda ngiuka guku ni ndrokete ira ngimurani na mami ndoka na ni hwaine ni ndiracoka cukuru mami agikena muno atakira ndu tukuonana no ria ni na gwakinya hwaine akinyumagaria na ndio muraire nake ai ni kuria riu ndathie ri riu nige twahinga riu cukuru kuhingagwo riu kama kawaida ngioka riu ndi mweri mugima ni ndamwiririe atiriri ni handu ha ni ndona mami ni ekurehe thina ringi no korwo fio ni uramenya ni uranyenda ri ni tuthie wira mami ni watigania no riku no ria tondu mami ri ni njui hindi ria kumenya ri ningi no irumi ngwambie kurumo guku tugigethie akimura riu nake mami ri no igwo ni karani ni munene wake na niwe mwandikagira thiku na niwe muheaga nginya mathaa angiugire ndukuona mathaa we wandikagirwo thiku peke yake tondu uma wira koguo riu mami ni endaga riri gukorwo hamwe no na ndangiendia kumuhitiria tondu nginya mathaa ni aheagwo na atagutite overtime nuona okari magikiari na mami agikimwira ati riu ri ona rori ya KHA ya gwira miciri wona yokari tondu riu muiretu guku ni ngwenda tugaikia miciri nake no mami ndiramenya raikio box to twathie twaikia miciri ndirakio makotonini macio njoke nyumagario urarundirwo makotoni iguru ni ati andu itarundagire ni ani adia kikuga ngacari agakuga ngaguthie nyumba no guikara wega agakuga ngana kwa ndamenya guikara wega kwari kwana nako ni ndio etu riu ni nguheo ciringi 200 haha ngicoka cukuru ngukigurirwo gacoda kau riu ni uguo ni wendo ina maundu maingi aca riu ni agiukire na akiaria na mami aria na mami ri mami akimwira ati ni kindu kiria ngwenda ni umureke athome tunyitanire tu athome mundurume akiuga riu ni na ni ri arithiria akiheo rutha ni agetikira ni riu riri muraga atiriri mami ena kindu urenda ngire kwing'ania agakinjira riu ri thio murie kana ena tunyeni aguthimire kilo 2 kinyeni ici ndathie guthimirwo kilo 2 ci kwandikwo haria mami agatinio mwico wa mweri ni kuheo araheo wanyita haya nake ri ningi tugaikara riu ri ni gutiri mutu wa kuruga ndugithie urie ng'ania kana ena riu nake mamu anyu ni ngira ka box ni gaka mami ni ngirire na riu ona haria ndigagwo atire tondu ona thutha ndagia mami twoka gwika ati ndaregwo ni ndamura ngamuria ati riria wandu magoka njira ngagire mutu no kanjira ngagire mbogari wecire gicirari huono tondu ni guka ngienda kangurikia ningi guku ndatwara ku 85 ndagithoma ri 86 February ri ni ucio ndageithigi ria mwana kioyo ni ndagia riu ndari office ri kugia mwana no igore na thira 85 athie no igwa guku ni twahenio ndagakinyirwo na ithu tukigura maheni macio tondu ni njuga ni maheni ndagurire ndagienda mwana ke wagiaga ndagakuruga ningi anduga oya mwire twathoma nake ruiru riu ni kire atigana na nyarari ino ndiga ningi oya mwire tu ucio ari wona wagianda ni uguo mumanuo anduga oya ningi mwire tungi ndegucokera uria kwa uri ni kuraihu niri muru ni athie oyo twathoma nake kuma primary no ni ndakimutigire ku secondary riu hahe form 3 na kio ni kire tugithaka wega piu ni kiega we ni kiega arafu kwa kirio ni mahunaga na ni mari na miri miega ninge ndarugwo mami ninge ni akuguruka ngoma riu ninge ni twambie kunana na mami atiriri wokire okirwo no gitikira nake akanjuria ati nani ndaugire wambe uthome riu mwambie gutindikana inyueri no riu rikire mwiri na ri ndingigeria ruo ruria ndaiguire ri ndingigeria ndina guoya koguo no ndaikarie na mathina makwa mukuingatwo ni mami twarana kuu ngathie na gukumuranga gwa cucu nganina ta mieri 2 ngahunduka ngoka ningi uguo bara ngiwakinya kugia mwana koja ngigia mwana ndagia muthenya wari wa Saturday
na hende no ri Saturday no weekend no ri muthe ndarathie ni muri uinukire gicagi na niwe we stand by ndereba gukuma tereba mari meri koguo ri muthe weekend no athie ri he ndereba ri atiga stand by nake weekend ri muri athie ri ni wakoragwo stand by Ritare ni muthe we stand by ni muthe we stand by na ni agikui na ni akinjui na ni aregire ona ni atumanire gwitu na ni ndaregire kuigua ni atumanite akauga gwake gutikahikia mwire tu wa camba gutikahikia mwire tu wa single mother Nuona tondu we ni arigagwo atire ni gitikiriku magaikarira na single mother makiariririo thoni no agiuka gwa single mother nake gwikenera riu hau ndaratara uguo ni we ni gwikenera kenagia riu araririria ndakasi wanaume ni ao riu ri mami ri ni ndanyitikire kindu thaa 10 cia utuku ugiuka gukia Saturday no riu ni ndari kamutugo gakumaga nja utuku koguo riu ni ona ria ndaiguire karuo ri ngiuma nja ri gacoka ri mami okira 11 ri kwihariria thie wira ri ni gutinda kinjuria niki arafu ndari na wira wakwa wa giko athie riu gitinda hau nja ni ngigirika makiumira wira thaa 9 Saturday maumagira thaa 9 ayuka akingoroha ni aratinda ria nani kunjuria arakinjuria ki nena mwana munini eni koguo na wake tondu nani anjira gukwa tumia ri ni sa ndona bado no ndiro na matumbe ndininite nda hindi yo ri mwene ndeto ni uyu no uyu riu ena sister yaku ri brother ari kana ga sister yaku ri na muthuri waku ri ni brother na sister tikana ga sister yakwa kana ka mami na muthuri waku ni brothers tugeciria mani kikira guthekia magai kuge maundu mange no makoragwo me serious ni kuge uthakare kiru gwika kapongirira riu ya sagugo ni muthuri ni athi riu ni ndoka kara ka babu ayu riu this your sister kana your brother ni brother na muthuri waku they are brothers ni eri mundu uyu ri de hare nyeki ni maumira wira koguo mutumia we hari ari omuthi uyu na niwe mathaini wa maicicore unyumite thutha ri ni aranyona kanyeki ni hari ngigieka na ni atumia aria mageithanagia ciana nona midwife yes koguo ri ni aranyona ngigieka riu ni aroria atiri riu mari uria mwana uragieka hari ari ikira nyumba riu ndio mami ni okire kuthi kugiekira nyumba kaite kuringwo thimbo ya mugongo mwana ucio aruge akithia akituma kana gake agikera thi ngiukira ngigithie ni ndatwa kuhituka hake akinjira atwiri jeni ndia gwita ni ngimura ati ni ndathi na guku demu-ini akinjuria gwika ati ngimura ni ruo ruu ni ruingiire akinjira ndakiona ni kugirika uragiikire taingira guku unjire ni atia akithia akira mami mwana ni arwarire na mundu we stand by ri ni ithe wa murume riu ri no guthie kumwira wituka muthuri we hau athia kamwira oke andwara agithia akiuria ati cio ndiratwara thibitari ya ndakundwara tondu we ni wathukire giuthi giki anga ruru ati muthuri ucio anga ni rwaturaga naro ni eri mutumia ucio ri kiugiikara gwake agita mutumia ungi wari muikamba akimura ng'ania yuka haha ri mwana tutierekereria na ithe ri ni arega kumutwara thibitari na riu mwana ri ni aumire ni ndirona kiongo ndirahutia kiongo we na kanyoi mutumia ucio akiwa ndikiagaga akirwo thi urehe ni ngitinio mwana akiruga aruga ri mami na agithia gikirwo muiretu riu sawa na ni agia kairitu ni akugia mami ucio ni uhoro uri kumuramu ucio ndiramukenia riu muramwira mumwire atia agio no karetitie akemera tikire na thina akirweka uguo itherukia tumasani tuthie tumuhe mwirire we ng'ania gwaku gutire masani na ithu tuwe nake ndothio mutherukirie mutumia ucio riu mami ni akiwikaine mutumia ucio ndamwaririe ringi akiuma agiuka akinjira kairitu riu haha ri ni ndi uria tugwika ndagire mwana ucio thaa 10 ciakinya 11 ciakinya thinacara ciakinya thaa 1 thaa 2 thaa 3 thaa 4 mutumia akinjira ndumi othie ngimuria nguthie ku
Agethi akimurangania ndi kuri mwarigo ni agire mwana na ni agire wega na riu ri ni tumutungatiri wa kwagirire twina ng'ania ndukioe mwana okia kome amurio wa mutiganike ti ndungioka nake ndukumugira yo mure no ndumwe gigithie gikireho ndakireho ri akenjiro no ndukuri ndukandwe ni na nie ndirona atiriri ni ukumucokia kuri uramurutire nie ndininite matumbenda no igwa ndi muciri wa mathaa na ni ndambi kware mweri twendi Dithemba aya ni ngukoma no ndikukiheo kindu muthenya uyu ungi agiukira kwari Sunday ni gukiruga cai hindi yo ni ngukiheo ni akuruga no curu ni nguheo uguo muthenya ucio ni ngurugirwo no riu ri no arakiruga kinegena tondu tanguo teiria arakihura ri ni riu ndirakihuraga no egukihura hatikiri na thina reke ngwire ndambia kurutururwo mandi ithe wa mwana eguku ni ukumutwara riu mwana wa thiku ithatu ratwara ukumutwarira u na mutwarirwo nu na ni aregire agigikinya mandi ni agithiria agikirwo augire atiriri ni kwa gikinya kwina kindu kirendeka ri ni njitio no ni maundu macio mangendio ndio no gwakinya kwina kindu kirendeka njiki atia ngerwo mami agikithia agikiuga athie erwo wa mbere gutire nguo wa kere gutire gia kuria riu hakuria ri ndiuria mabanganie na mami no nguo ri ni athire uchumi kwa nuri kana supermarket cita uchumi ni ndarehirwo nguo cia mwana cia uchumi no cirekirirwo mwana ku cio ire ciothe cireikio kioro no ne mami niki wa kere ri kira cia uchumi yetha we waku ikira cia kuma ku na nuraga kumutwara nake my sister ri unyumite thutha ri nake ni mjamzito season iro iyo my sister ni akigeire mwana riageire mwana ri ninge tukua twakwa turia ninge riu ndakigira twa mutumba tondu ire cia gikindirwo kiro no cia kindirwo kiro ntwathire na we na tukiruta ire twarutire iguru ni na tukihura irwo akirwo atiriri oya wona niwe muthuri gwa atari wira mwega to muthuri wake mathoma nake muthuri gwa ni gwa atari wira mwega oya nguo iriku ni uguo riu ni twagitindikanirio uguo riari ngire mami akinduturura na nguo cia mwana peke yake anjikirire bagi nguo cia mwana ciakwa ndekirirwo na imwe akinjira wona wathi umenye kuri utwara mwana uyu urothi kumuikia barabara agerwo iguru ni ngari ucoke gukui wiki ni ndaumirira kwari utukungiriraga ngiuko barabara eno highway ciana citu hindi yo ri mani cia nyuma thutha cikiriraga wathie ku no ni marakiona ndaigatwo ni nyina wao gukinya gate ni ramakira Wasimani ndakahingurire riu Wasimani nake niyo imami akemera atoke aende kama amefukuzwa na mama yake si atoke aende ni ndauma ndakinya barabara ri hindi yo reke ngwire haria Brookside umuta Brookside ngari haria uguo kihungura uguo egiekira matago export kiongo kia mundu barabara yekira guigana wako hitukitwo nawe mukora tondu hari no kora muingi muno na nikio hetagwo witeithio thiete uguo ti witeithie Brookside sorry hetagwo sukari hindi yo Clayworks yes woka goka hitukwo nawe koguo ni ndateithio karia ni gakari gokite ni ngurugo rimwe njige mwana barabara njoke ndige ni mama ona nduge moke magerete mwana igu ngithie ngiiga mwana bara gatagati ni magari ni magimiona mayukite ngiuria atiriri ngai mwana wako ni ngengero ngagi ya mwana rugi ya mwana ri ngari ni yuki aina miri oguo tuka ni kona mwana ni mutumia na kana yaina miri oguo igithie thiete hai ni ngiciria ngiona pana ngocoka gate ni kuthii gukoma rucio ngamenya kuria ngathie ni muthenya uyu ngiri ngiuma Wasimani akinjuria wathie ku ngimura riu ri ni no kuria riu ndethie ngioka maguru hau muigainire na hau uguo thiini ri handu ningi hatuagwo miciri he mundurume ndoi wetagwo Kamau hindi no ndaigira form 1 Ruiruri na akiari form 3 koguo nona we nekite form 4 mwaka wa 85 nago kakandikwa gatuka ati niwe anga manager ku na he muhiki mokite nake wetagwo Muthoni wari Mumiru na matua miciri na mami
riu oyo ni mwanake oyu mutumia ucio ari mukuru nie rege kiuga atiriri nie ndathie ngakore andu ariku andu acio ni ngeariri na njoere ngaikare nao na tondu nie ni njue gutua miciriri nie ndue miciri nderemwa mwana nie ngioka ngimakora ndoka maguru kuma oku Brookside guka nginya ha Muigai-ini in fact ni gwatukaire barabara ngikoma kihinga-ini na mwana wakwa gugikia riu muthenya ungi riu niguo ndakinya demo week ndeke anyona muthuri ucio akira mutumia wake atiriri he muiretu uyu ri abo mutware uthio murugire kiria ni nguka oka hwaini tugikiaria akinjira nie kindu itangigwika ni ndikihota gukurera no ni wira ni ngugutwara ndathie riu atumia mamanyona na kana gakari manjiraga atiriri Ngai ikoguo thi waikara na kana ni tugukuyurithiria thiku ngamera aca nie ndi na hinya no ni marona day week riu ni ndathire uguo guthii gukuheo kamucara ka mweri wa mbere ri ndathire iru kugura riri stofu ngureka thaburia ngureka murengeti tondu ni ngwenda heo kanyumba gakwa na mutumia ni aranjira ati na ni ndukunjikarira na muthuri wakwa na ndire muhure bara ya mwiri ati anga siju ndathie kumutunya muthuri ni mutumia ukuhura ni mutumia ukuhura no ka discipline kadini getha riu gukurunga ndwakire mihaka nga no riu ni akiguite uru tondu wa riri nie ndienda kuona mundurume onge nie ndoyo uria koguo na guku nie ndoka ri hakiri ciakwa ciri uku kuri uria Waiga twaregire gucoka kuri uria wakuhirite ihu niki urathie kuno igwa maraikara na ithe no igwa kambe ni ria neno na maraikara na ithe ndirathie ku na ni andugire no igwa ni oira muiretu ungi okay riu ona ndai na wira wakwa wagiko no no igwa ona atumanirwo ero gwitu kwina ngaragu ri ni ndiuka ni mbeca heanaga kana irio heanaga no we kunengera mami to ndai na wira wakwa no igwa na hende riwa gutire nguo cia mwana kuria thire kugurira mwana wake nguo nie ri ni twagiuka nie ndakinya ruiru ngiona ati ni nguthi mundurume uria nyone nie ngithi mundurume akinyona uriku uria okay ni anyona ri nie guka anjira ndirenda kuona mwana wakwa anga hindi ona ithu twathire ni atumicire akinjira nie ndirenda kuona mwana wakwa riu ni ndeti hanini mwana waku mwana utaroraga ki akinjira aca ni ona tiga ni undu wathire ri nie kabongia ndigeire mwana kikimuria ndakimutigira mwanaku na muikara na baba wanyu riu niwe wanjirire atiriri kundu guku ni kwaumira wira kwina miciri rabango haria ndiri na ndereba uria urakua miciri ona ni wohetwo wira ucio ri ni murata wakwa koguo ni ngukuriria wira handu hau haria ni ngikiona ati no wega tondu na no ndagigukuhiriria ngimuria no riu ri kuria ri ndikiri na kanyumba na ndiragurire indo akinjira aca gucoka ni ugucoka no ninge ni uguka ninge ni ngimenya atiri ni hano ndirakiendu muthenya ucio ngigithie nginya gwitu mucii ngikigeithia mami ngikimukora gati-ini no egukionania ni take na ngaona ake ni akiriga ati mwana wakwa athire ku ciana citu cigikinyumagaria nicio ndakiria kuria ndagithire ngiuka ku riu mundu meni ndakimwirire nie ndoka guku ri ngiuka ngikora tu indo twakwa ni turutirwo nja tukuo ni mutumia uyu nake mutumia ungi wari munjaru ri na mareke ngwire manini ndagire ngatho tondu mutumia ucio ndiaumire thiete kumucokeria ngatho anyona tondu ni onira gwathire na kabara karia ndahurirwo anjirire msichana wewe ni kama mtoto wangu kuja kuna nyumba iko hapa juu uende ukae kwa hapa kwa hiyo nyumba nitakupea magunia utandike chini watu wanaanzanga chini akinjuria niki na kiugurite ninge muna ndagura kamurengeti na riu ri ni ndagura ki gathaburia na ni ndagura tukombe anjirire atiriri ndina mikebe ino omwe ukaruga cai naguo ucio ungi ukaruga mboga naguo ukuruga na mukebe ni na ndirarugira kuria nja kwanja omwe ngaruga gacai omwe ngaruga mboga gathaburia ngaruga ngima ngacoka ruga mbata iguru ni ngathi ngarekia makunia makwa na kamurengeti ndikire nako ugekomera ni na mwana wakwa tugeka atia ugekomera koguo hindi no mundurume uyu ni endire kumenya uyu ndakinyirire ri uyu ri waheithirie wira ri ni kwakoragwo ukihape ni uni athi kugeithia nyina tondu nyina ari okambi uyu akimurothie wire ng'ani atiriri ni ndiramwetheire wira kundu kuriku oke ni rio okire kunjira indo ire maguru ni ihenya tumikebe twakwa to merengeti twakwa ni ndatutigania ngithi hau niho ngathi kwandikwo wira ucio ndirakwirie wa William Kenya Limited wambiriirio ni mugathi Uhuru wa Kenyatta haya manager wako ni uga atiriri uyu muiretu ri ndeguthii kuria kwao tondu kaundu gaka gakwa gakuhurwo ri koikaine kambengi maginya ni managers
na riu muire turi tondu we no wa muthukiirie muture thio we mwethere kanyumba ka mbeo yanyu hagituka hena mundu wathamite kariko ngituka nie thie njigu kariko kau to nyumba yao yakoragwo na rumu igire mwanake akomaga eno baba eno na mari na kariko riu aka kariko ge gatagatiri nie niko ndendirwo thi ngigethie nie ngigikomera kariko riu nie ndekwo nio nyumba ni uguo na wira niguo uyu niho ndirakora ndaruta ri riria uhuru okire ri akingora tugithurania miciri haria akiuria mwana uria akiheo karugano gako akiuga asa ndingiandika mwana ni watho ndunjitikiritie ngitwo nyauga njitwo ngiuka tukiaria anjirire atiriri Ciro ni urarikitie cukuru ngimurasa munene ni ndio mani ndirarira tondu ni uyu anjia kunjira ati akija no we Ciro ni tigane hani no gucokia cukuru riu ngirigwa ati riu urajokia cukuru nake mwana gwikati na ngwikarako ne hwa kiwira atire Ciro ikoguo i thie wire mamu wanyu atire ni ndagutuma kuri we mwarie nake akoro ni guikara na mwana ni ngugucokia cukuru ni gucokia thukuru no nie Maciro ndingikwandika riu riria ndagithire ri mamu wanyu ni agwitikira kaguthi kwi mami ndire na kanyumba kuri ndiguthi githie kwira uyu uyu ni gwanjirire atire ni nguthi kwaria na mamu wanyu agithie makiaria na mami ri ni gwa anjirire atire thie kwiguka Nairobi gukamenyera tugwika nigetha njoe kibande tondu mona ni arakienda mundu wina kiba niho twathire ru kwiguka agithie makandara akinjaririria okay akibande ningio akibande na nikio ndoire na ni hindanyita ruga na rugano ruothe ndi ruraihu uguo nikio ndoire kibande na guka nie ndagiuka ngigicoka wira ni ona huru agiuka ni ona kwanja ndirathie ndengerete hari we ni ndemuonia ni ndi mundu wina kibande ni watho ru ni undu ngikuoha munene na kenyenda muno na kiaja kuria ati jini ati wina kana akiuga jini uritinda nyumba muthenya na mwana umenya mundu uri uritigagira mwana wenda kuhe o wira wa gutwara Misiri airport ni kindu ta mathaa maya meri Misiri yoyo ugoka ugacokio nuona riu koguo ni wira wakwa wari gutinda na mwana wakwa ngithondeka kiki uguo ngai nie mari gwakinya ningi 1987 ni kambuni yagwa riu matondu kambuni ni yagwa atia guko na ndingeikira nyumba eno agake ni ngucoka gwitu ugicoka kwanyu ngigicoka ngugika ati gucoka ri muhiki uria nake we na muthuri wakwa ri aritwa ni arito murasa mutumia wakwa yuria na mwana riu ningi ni woka no gutigana mwatigana nake amuraura mutumia wakwa riu ni ndakoragwo njigitirwo ndiki megiririo ititigwo haya muikire akisanuka we ni athire akiaura na agithira mbere na muturire wake we ndagire mwana ucio ni muthurire hangi murariu ningire ni twanje mutengeranio na mami riu gwika atia itaiti niguo muthuri anjiri riu nake muthuri hani araheo pressure ni andu arika riake aikanio wathukiria mwana cukuru mwana wacokia gutura na thina gaka iritu ni tukuoya aratake wale maramura ni mekunjoyari ni ona mathi kunguhiriria ndirakimenda ni tondu ndirona uriku no ni maraheo pressure gaka kairitu kego makaitiga ni ndu gaturega gaka ni no ndikoina mwana ucio nake ri ni ndiukanitha kameno yake na mwana uyu ni ndimenyaga aikirie ni ndu wa pressure andwarire kwa muthenya wari wa Thursday ale ndirikanaga kwari mweri 14 mweri wa mugwanja akindwara andwara ri Thursday akinjira ati ngutwara muci nigetha baba agiuka Saturday ri tukona uria kari yake tono igo ni uga mwiritu Sabata gatwarwa na mwana wa single mother na ni agiragia muri kuhikia na riu muri riu ni ona riu ni ngundeire thina fiu riu ni njagagire fiu na ni ara pressure ni anake arika riake akirwasa we na indi uthukagia mwana uria nginya mama ni just ni maramuigirira mwana ni munini muno ona tika ni undu wego kambe ona agirwo ni gukorwo kiohithio nona ni agikindwara kwao muthenya na agithia kira nyina ndarehe uyu 1 2 3 no nyina ri ni oikarugano ga muthe wake na maimatha ona ni okite gwitu by the way kwa mana ndi ha agikimwira ati na ithe thoguo keke akimurasa nie mami ndire muiritu ungi ngona ni ono mutumia wa na ni ona mwatura munjira ndika muike ni niwe ndeka atia matha ikimura tikire na thina kimutige no ndio ga thoguo ni agetikira mwanake ari na pick up ya gukuwira-ini akihundukania ndiga moko-ini ma nyina muthenya ungi nyina akinjira uiki icembe na banga mugunda tuthi mugunda
ndarimite oni ngukirima mani ni ndirikanaga my sister iniro we no atire na thina tondu no arire thina kungira mani ni ndirikanaga to ni muraihuma atacokirie mitaco 5 1 2 3 5 ngero okore maginya mana ndiarimite ringi gake kamutaco gake ma ni anyihirie tatacukirie kwa ukirima agitacukia yake 5 ni madonaga mena nyina mageka uguo mama kagarurwa kabango ni manogamitio ngaiga kana gako hari ngarora ngaina miria ngeka uguo ai ngaigwa ndathigire kugarurwa asa makerekia nie mangituro kihuba kia mahuti ni ndakuite na twethio murimo gitigirwo hau ni ndaikarire thi magimerorera mama kifuiria ma toni nyora tutura twekago nie magirira gitumine giki mane mahuti ne ndatigire ona ndinoheru na ndire ndoha o ne mugunda ndire ndirarikia ono mutumia wari hau neighbor ni ndiuka ni gucuthiriria cuthagiriria niwe wokire akinjura kaire tuwe mwega ngimurae we mwega riu tondu no watigwo ri ni uri wari maguku ngimurasa na akinjira na watigwo ni kitondu ndirari maginya haria mutumia ucio anjiria treke njoe kabanga njuke ngurikithie niwe wandikithirie na akinjohera mahuti na akinjigira na akinyonira kana gakuagirwo haha iguru ni Friday Saturday ningi tukiroka mugunda okuo ringi tumira haha hwai thaa 8 ri hega titwa mathaikite haha uguo kiria nyumba-ini ruthigo-ini rwa nyumba nja gati uguo riu twathia tugaikara hau twambe tuikirie nigetha riu tugithie what next geti haria manie muthe ahingurire geti ndaiguire uga ngai no rarehirio uyu guku na we ni ukimui ni ndimui na ni akui na ni ajui ngiukira na kana gako no igwa turite atumanite gwitu gutikahika mwiri twa camba na gutikahika mwiri wa kiria koguo ni rugano njui ni aturite andegete ni ngioya kana gakwa ngithie agioka kwimuka akimurora tikiri uyu arehirwo guku no akimura ona ndanarehwo muthi na mundu ni amba guikara thi njikare thi menye rugano rwiku ithi ndiaugire uyu guku ndakanarehwo uyu ngithie rucio ndikana mutige guku na ndikwenda kumenya ararehirwo atia kana muraririe ata na murugo ngithie rucio ndikana mutige guku muthenya akingira nyumba nene na ni nithire kanyumba karia ndonetio gukoma ndaikara kuna kana gakwa ndakanyito murwe ni agiukire nake utuku riu okire na gatuma oka gikirwo ni nyina uria guthire ithe ndangiaria nake akimwirite muthenya uyu ngithie tugikira tugithie kanitha twathie kanitha ri he aunti yake wendagia mari ruiru toko agithie twagithia kanitha omwe agithia kimurae hiko 1 2 3 nake ni amuno amwikirite pressure ya kuhikia to ni andu arakuriwe ni anjui hau thoko ruiru agikimura 1 2 3 akimura riu ri ndoga guthie haria haitu hena kanyumba kamagana maya kabau ukomuje hau ukomurire tucoke tuma kanitha we no nduracokia kuria gwika kuria kwanyu murimo waca turathi tuingirite ngari Nairobi kwa muhindi gakuoni kuria kugura indo na wholesale tindo na bia stove safuria gikombe kila kitu ya nyumba na mugithi mukigura na tukigura no kiingira nyumba twacoka ri kuria ri mwana kira mundu agura gitanda kera nyina nyitira ri na kametha uguo ri na tutiri ciekuo ni tuoka hwaini ni twiga indo kuria nyumba na ndiari ha nyumba ni twathiri kugira iria ni ciaregwo nacio ni ciaregwo nacio mwanake we hau ari murata wake kwasa warimu wako mu pressure ni ona ndagutura njui ni brother yake ndacokire kumenya ndaika ti brother yake akemura hakuna kitu kama hiyo ni tuthie twira guka aciaritwo ni ndota ya kuuru areta na guka gatigwo kundu twarereirwo magithie makira guka wao akimura toya pick up no tani tuthie ku agiuka akimura ndirenda kumuria atiriri he kindu agurite akaiga guku muthuri ni akurega no nyina ni akuga ati ni akirehire no riuga kiri ithu areheire ona gitanda ri twagikomeire muthuri ucio akimuria gitanda kia mwana kana ni mukomeire kana mutikomeire munengerei mwana agiukate kumura mumuigire kindu mucoke mwanjie muthenya giki anjia ndeto irio yo ngadia mwendaga ngiki akimuria ni waku ni waugite ni ona na he rugano
ni akirehirwo ni murugu guku kwina mwana ni kugiire mwana ta manengere indo ciao ni matego mena nyumba reke makeikarie ngero under one condition ndukana rugire ku ukaringa goka guku ukanywa cai guku mugathi mugunda na nyukwa na ni ona ndiakire na thina ni ngwikira ki oguo ni ni ere o itaiti yo ri igioka gukinya haha uguo ningi ithire ri mweri-ini wa kenda ndina mieri 3 kuma ndakihika ri ndahika wa mugwanja wena na wa kenda wa 10 ndagienda na kana gake ya mwana wa keri ni ngegeikara uguo mutheri ndekumenya inini egukiona riu ikiri nene niguo riri ati riu ningi nioka guciara ringi pathaini ro riu ningi ni wero ni ukugia kana ringi riu ningi mutheni akiuga ati riu ningi ni akigia mwana ringi gwituika ati ni akuma kambi tondu angagona kambere angaraturaga ngaha muthuri wetagwo wa hana anga ni hwaraguragirwo thubu anga na mitura ni muthuri ucio angona no korwo niwe mwene rugano ruru ni ngigituika thie mugunda ngithie muthuri wakwa ngikirwo ati mwakire kanyumba ya rumu 3 ya mabati na yakwo na thiko muthe hayanite wiki no yakirwo na thiko 3 ni ndathamira ku ri ni gwakinya naite 3 gwakinya naite 3 ndingi mutheni auga atiriri aca ni uguku ndaraikara no uraikara tondu wariri riu kuma iteitire riu ni aginya naite 3 ona guku atwaro mugunda niguo aremire ni ndimuheire ngombe ni agituireire ndaragua na maundu maya ndireka ni undu wa kumuherithia muthee fathaini wagioka kwari muthenya wa Sunday ndio muthuri wakwa ni ikarite muno ateguka tondu wira guku ni wamuhete muno akiuga nie kwari muthenya wa Sunday akijuria kanitha-ini atiri urathie ku kimra sai ndauma ha turathie mwaki twathia mwaki jasa tutigathie mwaki ni tuthie ndina bata nawe nie ngiuga ni ndaheanirwo indo ni muthuri wakwa itonda kiriga ni mbeca ici ndaneanirwo hindio maici sana ke gukorwo ora kwa murume egwa kwa thiku igiri muthuri na fathaini akenja ati no thie we mbere nguonage mbere na ni thie ndi thutha riu ni ndathia ndi mbere fathaini ru thutha ngehuraga mwana no kite no ni ndeyuririe ati arahega tutwarane niki ni gukinya ringira maici state tuoka na muthei ni murugite gacai na muthei to ndaitikira nyumba ri rutaga sturu tuikare haria nja kuruta muthei anjirire atiriri aca hindo ni twambite nyumba ya mahiga no na mahiga maya mwitaga ma foundation ni nyumba ndi ya rumu 3 kuria gicagi ya mahiga macio ndio gutiari maya macini na hindi no kuga ugite atiriri aca wewe na mbeca nyingi muno riu ningi akiro nyumba ya mahiga ino ya mabati angaki yani ethaga tundu turia riri twakumuthogotha nigetha mutigakwo mwi hamwe exactly riu ri kinyete haria ndirica-ini twaruta tucirwa akiuga atiri ni tuthie kuria tondu ndira ndirakwira ri ndikwenda tugio ni ciana ndina twana tutu hindi iyo twathi ku twaingira ri twana twakwa turayuka kwiguka wao ni ma anjiria ati tanjereria toto atutire tugui tanjehereria tondu uria turaria ndikwenda mundu ona muigue ndikwenda undu ona umwe ungitugia nigetha ndi uigue tondu ndirenda guigue ngeretie kuga uingatwo guku ni waregire kuingatwo ni nie ndoka gukuingata na ndakuhe thiku icio umuthi na rucio na keri ndoka gatatu ndagukora guku ngakuhura bara ya mwiri ngagutandika bara wone mwaki bara ya mwiri na ndugatice gutiga mwana guku na ndugatice gukua kindu kia muthuri guku tondu gutire muthuri uthia maternity we no wathira maternity no indo ici guku ni muthuri ugurite ko kindu kira ndanengererio ni muthuri ucio noki no ciana riu ni fathaini ru urakuingata ni fathaini ru muthuri wakwa na ndoi kundu ndiraingatwo niere athiere ngithie ngiriraga maici sake njuria niki ngimura ngai mwathani ndathio ha ndina ng'ombe ngumitwara kuna thiku 3 ni gwetha kuria ngumihithia niere ngiuga atiriri muthuri ri ni waratumane atumanite nyuke nyingatwo ni ithe tono igwe ni ajira ndurite njugite wingatwo na nwaregire kuingatwo ni ria fathaini ru agicokire agithie ngikira maici storia gwathie ri muthenya ungire ni kwihariria nie muthenya wa keri ri rugugikia rucio ri ithu tukiumbura ndathire kwao nyumba-ini yo maikaraga na ithe na murio ngiiga njanduku hau na ciana ciao hau igire tondu ndietwara ciana igire kwa mami ni ndaingatirwo no mwe wa keri ni we gwitikira ndathire ngiiga njanduku hau na ciana ni na ngiumbura ndathire Githurai ndathire gwetha wira ukimatiga kuu ni ngimatiga kuu ndamatiga kuu muthuri ni acokire akinjetha na ngigia nda ya gatatu ndagia nda ya gatatu na tukiheo mucii guku
na tugicira muno na kuria hindi yo nigetha ngagienda na nigetha ngacoka aguka uyu mwaura guka witu ri nioka na thuri kuma Murang'a guka wae uyu ri ni twaikara thi father iniro ni auga ati ndiramuigata tondu warire haha hathire 1 2 3 na ndirenda ni aiga kire giatuma kuigate araiga twari ndugu na nyina yes ni arauga nikio kiratuma na riu ri ndirenda guthinjira ciana ici igiri ithite ni gutiathinjanagirwo ciana ndirenda gucithinjira koguo ni mburi icio ni ngugu ni ngugura father iniro grandfather iniro akimuria atiriri tondu muruguo ni aregete na mukari we tukuigata muiritu uyu ni undu waku na we ni mwagitigania na nyina na inyu ni amwirira ni umara mwahuraga na nyina koguo reke andu amake ki misi in short gwitu njiguaga ati ni kwagirirwo ni gwikwo kiundu ni undu wa maundu maya mari maguthukaniria anga sijui thakame ya mami na ni gutiri gwekwo father iniro ndari atutara twike uguo muthuri wakwa thaici eho okay no mai mathani athire yahuruke horo no muthuri wakwa ona thaici ingithimwira tondu ni ndanerwo ni thiangite kuri athuri ona ngamutumira kuri athuri aguragia atiriri nguruta kombia uguo niguo oragia ciana ciakwa thaici tutikoragwo kimwe na ngucia oko ndaika ni irathira ru ni ta rugano rungi riu ningi ciana ciakwa he handu ciokire cikingaruruka uyu mukuru ri he handu mathire makinyitana na ithe magithii gwetha step brother na ithe mathi gwetha step brother ri njigua manjire undu ucio 205 nie kuma 205 ri haha ni ndamenya muthuri wakwa ri mutumia uria ri ni maragia nake ni mundu wa njira akiheka namba hindo ni kwa umite tuthimu kuri andu maguraga ndathi ndagekira thimu-ini ya muthuri wakwa ri gakiuma no gatiari gacive kuhurira muhiki uria ndamurire atiri Ngai ng'ania mugatigana na muthuri wakwa ri anjurire Ngai ndari yakwira riria agakua ninge uria muthuri wakwa akinjira ati ukumuhuragira thimu niki ninge mwira ati ni kuringana na uria ndona ri thaici ndina ciana 4 no ri nake njigua ni athire nake kana ni ageire ciana 4 koguo ciana ni 8 ni ri thio murehe ni bata mutikana tese ciana ciakwa na ngiura ndora kumbe ni kio gikeno kia father iniro no uyu nake ri ni egucoka nginyire ni anginyira ninge ngacoka ndahunduka ri 208 ri ndanyitithio ni father iniro ndahura ciana na marwa maria kofru wakwa Michael ari namo maumite Kiambu kwa children's right tondu anjiraga atiriri ni ona kindu kiria kimakitie ni ukorwo ndura na muguru kitura na ndio uragaga ciana we ni riu wahurite ciana na banga na hindi yo ri airetu aya first born ri ni arikia form 4 uyu second born ri ndarikitie we form 4 meko uyu first born aje kurara na nja ndamuria kanjira ati we waciarire we na miaka igana muiritu waku ni tikafanie tikitie form 4 aciarire na miaka igana we ngimuria ati turicokanagirio ngimura ati ni ndakuhewa ni iria mbere iria kerira gatatu ngira ithe kumbe hendio ithe na kuria ni ati twakerwa ati no ndagacoka kuhura ire tu ani agima we aciarire igana atia atua kumahura weho tondu nduhota kumagiriria ri aire tu ndamaheru thamanyite nyina maho koguo ni ranyitirwo aire tu kumai kuhura mahure ni kindu kiria ndahotire kurigita uguo ngihota kumatindika ngimaikia ni banga ndarugirire makiruga nja maruga majire maya agake ngeikia ruhiu ndaikia ruhiu makiruga kwa my brother iniro niwe woire ruhiu ruria ndathi kumakora my brother iniro akinjira ati ni ndona uria gwathii no horera kumbe ndio ndirerwo horere nigetha ciana ici ruhiu ruru macoke kuoyo rucio matwaro kwa children's right koguo ni ndathitanga gwate ni manu waikire ciana ruhiu itakonirwa manyitire riu ni ona marwa-ini mandikitwo atiriri okorwo ni nguohwo miaka 7 ni ndu assault mundu uria guikara na ciana ciakwa ni my father iniro niho ndoririe kofuru ngimura munene ndirenda gukuria atiriri uyu niki kiratumorage murio muoyo my husband e muoyo ithe wa ciana ici na rikorwo hahandikitwo atiri ndohwo ri my husband no gwika atia ugutigwa na ciana ukurera ciana ciake ari gitigarite kofuru ni guoririe atiriri yani ni baba ni ngimura yes ritwa ri niria my father iniro akimwita akimuria hindo no amenya ko bangitwo muthuri wakwa hindo athiana turera ko bangitwo atiriri muthuri wakwa ni anyendete muno koguo ona ndanyitwo ri ni aguka kunduta no timing ira mekire ri matiekire undu muthuri akoretwo akira muhaka na ku Uganda akoretwo akinya Eldoret ni athiete kahora muno tondu yari thiko ya gatatu ngiuka kunyi koguo ni haria ndanyitwo ndirandi kurusaini haria ndathie kugererio kwa Michael nduka-ini ri he mutumia etagwo Wanyina Njoroge wari na kiria na nduka
Ngithii kuitukira kurusari na kinwa iki giakwa ngiane nyina Njoroge ni wa mamu ni ndanyitwo akirwa magura atiriri Ngai uretwo haria kiria-ini randiroba-ini na mutumia ucio ni ageria kuruta mutwe na toigua gwatara wa mamu mutumia ucio akiuga atiri itareke nginya nyone ki agioka gikoraninia akinjuria ngimura atiri na tondu ni njui namba ya muthena off wedi ndukimuria thimu mwira ati okay arore ng'ombe na arore nguku tondu ni ndanyitwo koguo muthuri wakwa rirahurirwo thimu ri ahuritwo ngasi yake ri erirwe the hard borithi-ini utige murigo ucio uco wabe ucovi icio cia kiria koguo ni ngurara borithi tondu muthuri wakwa gakinya rucio ni ndakirarire riu muthuri wakwa riria agiukira akiuria atiriri maundu maya akiuga ati nie bara eno ikirwo ri ndariho na in fact ciana ici ni manyitire nyina riu nie ndari mukunye haha ni second born niho ndamonire ati ona takoro kukiri na coti agikikire ino iria kire nie ndina arama riu ni ciana cianyitirwo makirwo ati mumenye haha tondu ndu urathi goti-ini si mimi nimemshika nyinyi mlienda kwa children's right kuna mtu amemshika huko na mko na wakili no na mwathi bao-ini ni nywe na mami wanyu mumenye ona mamu wanyu amuhota sira ni ugarurukaga ciana ciakwa ni ciagura guoya niho maugire ni gukora tutwarite na no gukora tugire wakili riu ri niguo munene augire atiriri aca tareke hure thimu kuria hure ucieci wa githungurie ndimuria ati karia kunjitikiria njire ciro uyu tondu ndona ni family issue akihura thimu ahura thimu akira atiriri kindu kiru no tuigua mauaji tokora tuka mutumia ucio ni hata mami wao ri ni muguruki mamu wanyu riu he andu mami okire ni undu ndio kana ni mathina kana ki agituika depressed ari na depression mamu wao ri ni muguruki kwa hata kunyitwo ni ki ni depression asa we wahota kuinherit mamu wao okay koguo ri no orage ciana ucieci agikigwo ko ni family issues ri wegeria gucire no ndikanaigua mauaji tondu ndaigua mauaji tukamunyitanira nao niguo kwa gitwikire tugithii kimucie tukari kimucie tugithii tukiaria kimucie tuoithio gioka riria ciro cio watwikire kwa furakira my father ni watiri ku market andu aya no mahete no makire nyomba yo aca nio meyakire no rakimaingirira niki tamba wehere o ni muthuri no ni mutumia ici ni ciana ciao toka kwa nyumba kabisa enda tu nigo twakirwo tuthii twarie kimucie twandike marua tusainanire matwaro kwi ucieci wa githunguri nake atware kwa children's right uhoro ucio ruoneka ni itinerary ya kimucie baba riria gwakinyira mweri wa mugwanja ri ndio kwari January 28 thindi aremeka kuoheka abanga ni kurathio thoni gwitu mweri wa 11 kare thoni kunjokia ranjokia ni muthe wakwa rirokira kinjira ngimuria ati Ngai baba mana turite aregete guthio thoni gwitu ri how akijani na ndiramakire muno no reke tu grab chance iyo ngimura ni sawa no gukinya hende iyo muthuri wakwa anake ikarite barabara teguka okire Friday mweri 21 November 28 to ndathi kugurwo 2022 22nd November the following day muthuri wakwa okire utuku ucio akinjuria ati riu ri mikibango kinyita ngimuria yao tutikaraga nja by the way imwe ni ndi mugunda kundu kando na me mugunda kando ngimuria riu ri gukura akinjira ati tukiaritie na unani tutiaragi na aciari yaku na mibango bangagirwo ku ni ndiro ndojo joy muthuri wakwa gwake ruci-ini ri agiukira akindiga ngiguciria ng'ombe maye ngori kwanja githima-ini akinjira kethi ari na fruta na uniform iho yahetwo ya blue side ari ya mfuto wa blue na shirt ya sky blue rekethi ngamenya mibango ire kinyete njuke tuthii athie no igwa ni ari na gathimu hindi iyo na ni no ndari na gathimu ciakinya thathi ngimuria thimu ngimuria ati ko taroka anjirire atiriri woe ciana mwiharirie tucemanie kwanyu ngimuria hau akenjira wikio ya ciana nienge ndikuoya ciana ndire na nguo nginya ya guthio thoni gakuni ndathio ukomba ni gaka na nikio njuga gaka ndatwa guthia andu niko njikiraga niko ndacokia akarega 2008 ndathire ngigakomba no ni ndagithire ngikariha ni nduga gucokio niguo gucoka guthia atia nie muthuri wakwa agithia akenjira njoe ciana ri ndikire undu ngwika ndoire mutumia umwe ngimura nyira ng'ania ndakwirite na riu ri gwathi anjuria ati no cio ni uthoni urathio wa mamu ngimura riu ni ndioi no na ni ndona ugwati gwito no mwihoko bado na hindi yo ri gutiari ngari yari imwe kana marori maya makwa jeshi ni ri tugikihaica matatu tugigakinya nao mena pick up na hari Nissan na hari na person ngi matikinyira tene tugigakinya shuka pada tugikinya ri ni tuwe haraihu ri ngira mutumia ucio atiri Ngai ni na wang'ania aria metiranitira makari njari Ngai kuria ma na ni ngwirire
Mutumia ucio anjiraga ati onake ni asensire. Mamu wanyu ni amenyete ni uthoni. Mami ni akimenyete ni uthoni no no mami ni depressed. Ni kwarugitwo. Muno ona ni kabogo kwiragwo iruga rirugagwo ni athoni. Mama yangu angeenda hasara ya 15,000 toni ni ndagurite irio cia 15 githurai. Mukiruga. Tugegithie ngikimakora nja nginya muthuri na furota na ma uniform maria ma Brookside thida kinjiria ni nginyira. Marugamite makari-ini gatutu. Ni guthie ngithie kuingira gwito kageti kari ka mabati. Mae anti akenjira ati soka na kuu to turerwa ati guku tikuragwa atumia akuru ko kurire guku gwitu no kurire na kuu thi ndwaregire guthoma pia thoga twitwo ngombo ni andu amacoke moka gutura ati matikuraga mutumia mukuru. Na ni ngikira mae anti ati ona ngenete tondu riu ni ihinda mumahihi ngeciria mae brother ini rucokete muthuri uyu wakwa ri akoragwo muthigari na guku ajera ikuga niku oirwo barabara tondu ikara na family yake na kuu niwe wa notice ha hena kaundu akinjita gatuka-ini ta haria heiteiria muci nyumba itu kiria ngeti itu ihaha akinjira ati tetia gacoda wa mama ngimura wajira jetia gacoda akinjaiyetia gacoda na ni ngihe gacoda nigetha ndatirio kwa icukari ukagwe kari ki kurathie na mbere tondu nake ni anutira hatire no tha ni ngimura ni ithe wa ng'ania wanjoria atia ni ndio o no ndagika tuonire ngari cia gamba chwana marigo magitiga marekio barabara maria mari pick up ini o no mundu cio anengereirie soda na agitiga njikiria igana akindiga ngiri ha gitengeria ngari ona tiga ni undu ari muthigari gitengeria ngari ni ithire tondu kuria njigwa nacio brother ciakwa nao ni manjia kuga ko mukite kuika mami matharu ni tukuhura ngari cio maguru yatwika bara na umothoni maugo ya iwa mamu anyu na ciana ciake mathi muthuri akirwo kwa personal ini na mafuruta maria make mathi ndukira twatigeirwo barabara no marigo ma mitore no matigire marekio barabara marire irio ni maingira matigia kuria ithe ndiraigwa ni itanoka ati niguo mathire makiuga ni tuingurirwo guku makiuria uria muroka kugura eko niho father ini rwaugire ati muratoria horo wa mutumia mukuru ona tiga ni undu wacio na ithe tutakigura mutumia mukuru niho riu mai anti aranjira ati ukuriire na kuu ciana ciaku cie kuhindi iyo nacio ndatigwo nacio mathi thainya cio tukwakira guo muthuri arahurira thimu safi cia nyumba cieku ndakimuria ka ukindigire ku ukiregirwo gwikua safi niki ndari no ndungi arenda nani ni njigua ati miture yari ngari ni tondu soda njigua nicio ciacokirio kuria ciakuwitwo na muthuri akihurwo faini gukua soda uguo gacokia na makero ni undu tumui takorwo ni andu tutoi tutingioya agikihurwo faini ria kihurio na soda cikiamukirwo metu no agegucokio nduka-ini ni njigua yagayaneirio kaburi-ini kakwa maiko kono kaburi kakwa maiko haria kari ni njiguaga airu akwa hau ni ho magaire metu na aria metikiria kugaya no atumia amwe ni maugire eno ithu tutikwenda ni hau ni ho ndamenyire gucokio ndiracokio kuma hau niguo nderire muthuri tuo faini ndorite ni ndionire mundu wa kungira na mahithia mari maku ni twaririirie ni ndenda kunyitithio ni kwarema riu ningi ni ndacokio gwitu ni okorwo ni ukunyenda no twethira handu tuikare nawe mami utuko ucio ni akukoma no igwa ena depression iu ningi ni ongererwo ni irumi na niere ni ndahana na nita ndaguruka tona ninyo na tari kuguruka to ndacokanagiria nao takiri na akiri watura miaka yothe Kiambu okakunjikithia giconoko giki ni giconoko wanjikithia na ni ngamwira atiri we onda ni watutumaga ndurire thina ene mwambia gutindikana mutumia umwe akinjira mandaguthaitha ndugacoka na mutumia ucio njini mutumia ucio ni murwaru na ona takorwo no ingi harakara ngimura kwa sateka yuguo tathi mugire mabakuri na ciana muke murie irio icio citire thire na irie ngimukue mucoke muoe soda mathanduku meri haria nduka-ini ni ngukite kamwetho munyue ngicoka muko ngiriha mathanduku maya ma soda kimanengera ni ndireihuria no hindi yo ri uraigua to we ngoro yaku ni atukanire mutumia uyu twari nake akinjira atire ona uyu ndungi ndigugutiga guku tuguthii nawe kwa maiko ni ona riu uria twambie kuhiuhaniria na mami haha tuguthii nawe ni ngithii kwa maiko koguo riu na hindi no ndirahurwo thimu tuko ni muthuri ndiku ndi kwa maiko muthenya uyu ngere he mutumia ndahurire thimu wari kwa maiko kiria kambi ngimura 1 2 3 ahurire thimu thathi akinjira atiriri
muthenya uyu ungi aturajire ciana ciaku ciatigwo ku mwatigwo nacio ku ngimwira meka bibusirini na ithe makimucuhirira makigurwo nyama ngimuria Ngai ngiuria sister yakwa thimu akenjira imagiturie mathi kanitha ngimuria kanitha yaku ni moi maugire ni moi ngimrata makadaki gwa ni macoka akenjira unani andu agima ri ukumeka atia wacha wakae na baba ya ni ngira mutumia ucio ngwika atia ni ndari mwiku nginya hiki wa kanitha ndamurire uyu ndamurire ndathie uria waturugamirire ri ni anti yake ndamurire ndathie gwita ndimutwarire gicohe giki na ndimwire ni mari kiria divorce paper mare ni ngucaina ni taingite maitho ona ni ndaiguru ndakinyira mucio ona ndatura ndirikagiriria gutiri undu ka waki hindo no amenya family ino ngia muthuri uyu ni ambirie kuona tu fine uraririkana uguo koguo nikio handu hahe na mugiano riku wa father ni iro tondu ni amenya ati wona we ni wogiragia uria leo no ria niwe ni nyendaga ni ri muthuri wakwa rira muthenya ungira ni riu ndokire na kudauma kwa mutumia ucio ndokire hwaini ndoka hwaini ri ngithie njoete tikiria kabagi tu ndatigite guku gwitu acoka gwaku ndigucoka ndathika yore ngithini ngikombora nyumba kundu kuu ndathie ndakombora kundu kuu ri nie ma ni ngukingirira kanyamu gaka ni stress ni ndahana riu ta ndaguruka tondu hindi o mani ndahana atari muguru no ambirie kunywa njohi no na nie mareke ngwire mani ndathire magigwa moko-ini matumia gama na Ngai amateithie tondu ria muthuri wako aninire wiki imwe ati ambirie kugwa na gukwa gitwira ng'ombe no igwa ndina ng'ombe no igwa riu ciana cihota kuonia ng'ombe no igwa nginya ng'ombe ici ni itwaragirwo iria ndiri koguo ambirie gutwira ng'ombe koguo ni ona njigua macoka ri he kimori kiho ndendete muno gietagwo Wanjini wagitete Wanjini ndagitete Wanjini mani gukienda ndendete mori iyo na yakinyite handu ha kugia ndume ni njigua ati yaitirio tuko ucio maundu ni mambiriria muthuri ani na wiki imwe ni ambia kugwa thara-ini agitua kiria ciana cigeterera baba wa magathi makamukorania gwire thara-ini makamuoya riu augaga ati ani na wiki hena kiundu kiani taga kiakunuka mutwe ati agakiona nyau na akiona ngui ati akiona atiri Ngai ni gukundire mutumia no nyau na ngui na ciana akihura my brother thimu akimuria riu ri my brother akimuratiri ukio kuria thia kayore gwi cousin ciakwa cikoragwo ku na no igo no ku ndarereirwo koguo riu onare twathoma na primary ingi meko koguo riu ni ndacenduka ndathia ku akimura riu ri ukio kuria gikoro kayore magiuka moka ni makigorania ndikire kindu cikanicaga ni andika besi gatwathiaga murati na magibau wari sukari ni ndokira ngathie nganya gwithamba ni uraririkana nginya ni gugithambago no atumia ndagwire moko-ini maurira mokire ngimira ati ino ni nugu iria ma induriirie thina mundurume Ngai ni uno njurage nake okari ma aturirie maru akira atumia acio atiri Ngai ari ina mutumia uyu wakwa mani mutumia wakwa ni ndimwendete muno ni ndio ni ngomo uriku ukagatagati gaitu atumia monire murai tondu no muthi uyu ngugi muthuri ucio wakwa angiuka ha mwari nake mano murutire mwana omwe no akinya mwena uria agaruragwo akeriganirwo riu ni mwatiganie nake ni muthuri wakwa tugwika atiriri 2022 ni ndamenya uhoro wa family iria iri yake na mwanake wakwa niwo guka kunjira no kamona wina mwanake omwe ni ndina mwanake omwe ndeiritu atatu na mwanake omwe na mwanake niwe third born no atikairi tukaka kanira turite kerite baba wa watiri na ni gatuotu baba utawaiambia mamulini kuhusu hii mambo ati ile siku nitamwona akiwa amefurahi ondo wambiriire 205 ndoka ndaruturwo ni ithe 208 oka nginya twatuka tugakombora nyumba Ruiru twathie twakombora nyumba Ruiru twaikara kuma 209 tondu nyumba twakomborire 209 twaka mwihoko 2018 niguo twathama muthuri ndari anyona ndi mukenu ahendete irio cia family iria tondu ni mamiona makimicokia ku na mabanga nau na mwari uyu mukuru mwari guo mwari wakwa njiarite na muthuri ucio makabanga uria mekune family niwe maikarire na ithethi tondu no muthi wanjiraga ati uria ng'ania witu ni hau ndiri ona ndiui na unjire atiriri kugiwa na thie nona kwa maiko haria ri ha Ruiru hau kwa maiko na Limuru gutiri mundu wa Limuru no anyita
no ni arauga ati andu acio ng'ania wao na mwari wakwa mwari twaciara nake oguo aria mathiete na magaciara no wamenya ndimuru ni ndahania ta ndakunukirwo ni kiundu ngimuria atiriri Ngai ugutura uhenagia nginyari ithe tu faidi amenya maundu maya na ithe ndwajira no amatiga kwanja wahenia ati ni mwana waguragira mafuku mwana na nyina na ni athire na kihika na kigia ciana ingi na mutumia ahikira na mwana ucio na mieri iyo muthuri uyu wakwa tondu gatirifu kau magire ndugu mieri 6 na muiritu uyu ni atwaritwo kwa muiritu waigwa ari karani wari na mbia koguo ngiamurire let us go ndakura kejetere musara etwo kuria ni orinu ni aciari ati wauga fio ndurenda andu aya ndiramenda erwo kiruta ciringi 900 ni arihire ihu riu ciringi 900 na ndeto cio agioka gitura na mami nigetha tukambai ati ni mani atigania na rugano ruriku ni mwatiganire riu ni ndamenya hedio 2022 ri ndero ni mwana wakwa ri ndamutigete nyumba akoragwo muci ni afutirwo wira ngimukora ngithie ngimuria atiriri Ngai muthuri ndenda gukuria atiriri ng'ania ni umwe ng'ania uriku Ngai wajuria muruguo ng'ania uriku akenja ni itakiri mwana ungi ngimara tatika kuthukia akiri tondu ni njui kwing'ania wang'ania akenja ni ndimwe wa mucokirie muciri na ndukunjira ni ona maundu macio ndiui ng'ania witu hindio mwana muire tu ndirerwo wao we hau uciarire hau ciana 3 ndamukorire class 2 no ndirerwo mwene rugano ruru ni wacokirie uria ati niwe wamethire mwari guo twaciara nake ningi mwira atiriri ni muthuri gwenda gukuria atiri ndurande uguku ona takorwo no mwana wake ndakurehe muciri ngwiciria atiriri ni ndari wa ndagirwo ni kwamba kumenya mbere tucoke ru to proceed hau hage guthi ku introduce ke no ru maundu maya ndiraigwa ma 205 na 17 years good the line na mwana wakwa muturite muikarite atia in fact ndirakwira ni ndiraturite nyingirite nyumba ringi nyumite gibarwa ni magakora andu acio hegati muthuri ucio maikara na mwana ucio aya angi maikarite ite-ini ici ni gikeno kire ke nyumba iyo ri story mararia makagwa magatheka ndahingura murango ucio kana ndurathuragia muthuri ati ni ng'ano iriku ici waragi na ciana na ndaingira mukahana ta mwakwirwo ono riu ni hindi ndiramenyire ni iriku ono ndera muthuri back to the drawing board maundu macio wambirie Olivers tuikare thi ono haha twina cia 3 ati anyitire ciana icio akimera inyu the 3 girls cia ici 3 ni cianyu kiria tuku inherit kuma kwi my father in law utari watugairo no muthi tondu twiragwo rima haha ukarima miaka 10 au gakuraca hau ningi ti haku ni haria taru nyumba yo yako ndirakuria mahiga ya rumu ici 3 njigua ni atiriro na gatagati nuthu we kuria ningi twaikirio nuthu anga ningi kwa my brother in law karia kanini twanyita tondu gukigaira mundu ithiti gukimugaira no kimunengere documents no kanwa ithe nduguicoka rucio ugeni anti haha uguo niguo riu ithe tuturaga kuria ku inheritance ri we son muruguo ngugi muruguo kahekau atwagaikia tikire kwa hayo ni baba wanyu nikio mwana waku ukamuhe nikio mwana waku kagaya no kiria gigiaku we wethete mwana waku akahi kamoguo nduramuhe airitu aya kumanyitanaga na ithe yes we ni mwaragia nao ni ne twaragia nao no hindi ndokire kumenya maundu macio ri ngikinyita uyu mukuru kuma hari hakunyitwo na kuma hindi manyititio uri ni aregire gukamenya gwacoka raini uria twari tene ndi nyina tondu mwana wakwa twi primary ndari nyina ngimutwaraga thirimu girls ndi muciire tondu muthori twari gathirimu girls ndina kana gaka gako last born ndari nyina micemanio yothe nginya kirikia form 4 ndari nyina no mwana ucio hindi arikirie form 4 nigu ndagire gutuika nyina na we no ciarite mwana ucio yes na ni ndakura nginya ndamuciarire ku kwene ndegetwo nginya gwitu nyumba itu na ndari na bata nawe ndirakura mwana ucio niagire gukamenya ndi nyina koge mwana ucio tugiuka tukiari riria riu ni ndamenyire ri ngiciria atiri aca ni ngura ciana ici ciakwa
tondu ni ndikuona ta mangikorwo mo ngihuria muiretu anjiria atiriri yes oguo niguo kuri na angikorwo baba ni ametikirite ri nie ndiu kimuria Ngai ngui matukunyitana tuteithani nigetha tumenye maundu maya kihumo seriously na wina mwana wake hiyo ciarite anjirio nake ri enda utanamenya ithe ri ngamutwara ndimuragetie na kukurithe ni mageciria manini guthi guteithika kwi in-laws ri ngithie mangi makora o muthuri utakwendaga no in-laws yakwa no ndageciragia ati hena kaundu manginielewa ni ndio mani ndirakura ndi depressed ni ndwarite wego ndamenya 2022 twambia bara 2023 niguo ndamakora 2022 ndamenya 2023 o bara tondu gutu twarua wega miaka iyo niguo ndronire kaba kweherera 2024 niguo ndawire atiriri riu niguthi kuria ciari ayai tondu uyu we haha ri ndari kindu amenyaga ni ari anyina na aru anyina na mwari ni guthi gukora kiria mathaini wanjuririe atiriri we ukihika ri ni woi ni kuri mwana ngimwira ndioi tondu ndwanjirire ona ni kuri mwana ni wanjirire ndaingira guku waku itakinyitie miaka 20 ni wanjirire kuri mwana matha anjurire nduoi ndamurire ndioi anjire gikireke ithimano nyamu iria ithimanagwo mutwaro magoti-ini amugaire kiria gigi yake ndamurire matha ni mutugaire inyue asa na gikaraga yari kiria gigi yake thete wiki niki ningiona ningi gukundira teithika ngethie ngicoka ringi ni magucoka ringi to my shock my second born akoragwo Dubai hindi ria mwana erirwo ni ndamenya ona ndahurire thimu kumenya from me uria hana okaga o mwaka anjire ku direct toka agwa airport akori sister ya baba wao agatwarwo kwa Michael akanina vacation yake ku akoyo agacokio baba wenda agathi kumuona ku riu baba wao ni ndamenyaga ringi sometimes mwari ucio eguku tondu ndamona aukana gacati na uguo na turatu ngakimenya waka mwari wako eguku arafu ngero ni atumia itura eko mwana wakwa we uciarite my second born araninia miaka itari ndamuona ona tiyo 2022 2023 2024 to ndamuonire last year ni tatu okaga agathie kwa sowe akarikire vacation ku agekirwo ngari na ndeo kwari na ndeo kuhurira ndakunjariria ndekuhurira tondu hindo 2024 kwanza ndathie ni mwana ucio aigire na ngeti ya gwa sowe ni ndaigwa handu kando ndero ati weta bothi wikare na hau tondu kuna family icio kurariririo mwana wakwa akingira na ngeti ni ndaigire tangogwa ngimaka no rungiuria atiri gwika atia Ngai na mundu ni mugimu ukimuona uguo si ndio huyu na akakuja akanisalimia na akiingira nyumba ya sowe ni gwita mam asa to kunjarira guoko na akiingira kwa sowe na akinani yake na agikara ku ni ndakirikia ri ngigethie kwi fathaini riu na muka mathake muratire he toka gucukwo kuri we uria ndiraugire jeni kiarie ngimurate baba ndenda kumenya akinjura ndenda gukuria atiriri bara icio ruaga na kungimura Ngai haya koguo baba bara ciakwa kwa umenya iria ciothe ruaga gutiro ndu itamenyaga urwani undu wake andu acio ngikama kora guku ngimuria riku uyu atakimoi na njira ndamoi uyu atakimoi tani augire ha wiho muthuri waku ni umoi agikira anjerie ndakura atiriri andu acio ngikama kora guku ndukana morio kiuria nie ndoko njathira ageni akwa ni acio ni ageni akwa na ni ngoragwo ndimetete guku ndukana morie kiuria ndamurie baba ndona ni muhuthu wa kuingira na kihingo kiria giaku ni utatamburite no hatire na thina ngimura mathai we mutumia tani muthuri uyu waku ri anathie nja na ni uwi ta wikire kiratu-ini giakwa ni kangoragwo flower ngaro guku nikika gukungoragwo hikitio ni athuri aigana baba ni hanire kwa hana gwika ati riu hindi yo ni mandie ndacokeria muthuri ucio no hindi one ndamwite ni nie nake ni webangite ni ndebangite matharu akanjira ati tiga gucokania na thoguo aga ngimurasa we mutumia tani ndamure mathate kogwe tera yo ndenda 100 maya ere ciana ciake icio mwandunyire tondu ona mu eguku matha
mwaria cia maumoro guo tondu ndari kindu inukire nakio miaka 40 uyu wa thukuma ndari kindu inukire nakio okire itina itheri itangithiuruka guthiuruka no kono ararire ciana icio mwandunyire ri ithi ndiraciona guku na icio muthiete gwetha ta mwire ya jethere ngiri magana maya ni mathanguthie ono ko ni kuruta Garissa ngakio ni waria mathake njira wikire ngimura no hike ringi kuringana ruo ruria ni mugereirie ni ngorire matha mutire mutikaki ni accept taru ndena ruo ruingi muno kironda giakwa handu hakuhonia gukite kuhona muitiriria cumbi I will go nitaenda ni ndaiguire ruo Ngai ndiri waigua uguo ni ndirakwa ma tirikana hindi ngaigua ruo ruingi mwana waku mwarigua ri ku hindi iyo okire na ikira nyumba na ikira okire aingira nyumba na hingira huo no githi mutionanire ndia muonire riu thaa ici ri kumuona riu no ciana ciaku ni ia muiguana nao riu ri ciana icio ciakwa ni maranjitite ndithemba othe makinjira atiri marenda twari tondu baba ndakiri mbia cia gukingura ri bamuhe mbia athie gwito tondu nao ni marona maundu maramandama makona tari kio ni ri kuringana ni ciana ciakwa ri ni ndetikirire riu ni thutha bara nyingi ri ni mundu anjirire thoko Vihiga anjirira thoko gikomba mbeca kiama-ini ngorago ngithio Vihiga tauni itagwo Luanda ngianjia kwendia iratu ku riu ni ria makinjire kwanja riu wa Dubai kinjira atiri mam ndenda guka it's okay pole ruo rutiguanagirwo ngacuka mweri 10 amna ndenda ukangira nigo mwana wakwa miaka 3 ndiri ndamwona ni ndonia ni nguthii kumugira akinjikeria kiriko kikiona atiriri ni amenya nginya fe uhoro wa fea tondu na kuma kuguka gukundira 15 na gucoka 15 ndakurire mweri 8 utuko ukimugira ku guku Nairobi ndirakimugira airport tikwa akihoya nigetha ndigiuke akinjira njukiri ndakuria mweri 8 utuko kuria njukana ngari cio tuko na guthithia na ngari cio tuko ngakinya rucini ngikinya mweri 9 ri hekia kiu riu ndirakwira tuthia Ruiru ona ndirakwaririe Ruiru nyumite kuria nuga best kuria iguru kuria wikagwo ati ona tau ndina musibi ni undu wa mahindi ndarwarire mahindi ngikwariria in fact ratwa my sister riu hindo ndari muru windo niguo ndari depressed ndakwaririe ni wangeithikire no ndenda gukuhe uhoro we nae mwari atatu nake my sister ni arangucia tiga kuheana uhoro tiga tona ni gukiona megukiona nini ndakiyumiria riu ri ni mwana wakwa ri ngigiuka ngithie kia mahindi o mweri 9 ndagiuka kia mweri 9 muthenya uyu ngiri mwana wakwa agituma uba hari ubereru agitumaga ngiuka ngioyo ngithie airport tugikiona na ngikimuinukia ndamuinukia ri ngikimoria ati murenda twarie ri riu uyu mukuru ri akoragwo na ikuru goitweka atiriri mena kiria cousins meeting ciana kuria gwitu riu kuriu kwa in-laws ni mafamile group mena cousins meeting maracemania koguo uri akauma na Naikuru marikia meeting iyo niguo agoka ku guku mwihoko koguo gutiro ndutungikiaria ciana nuthu koguo nie ni ngukihavu guikara riri nginya mweri 12 mathima meet nigetha moke mweri 13 ni ndecire meguka tene mokiri utuko mweri 14 Sunday niguo twakimitire tugikiaria ni ndamuriri kimoria na riu ri mukinjira horo wa nakuria ri ni mwatiganire naguo tondu ni ndirenda ko muthuru ni arathie gwitu athie njui atiriri eno family ndurite hithitwo tabangire ni ngaigwo theri-ini ri
Manjirie tigana rugano ru tondu rugano ru ni rwathiri. Do you know tondu rero ni rwathire mweri 12 marari hamwe kurianira. Mato mweri 14 December. Niguo ndiroria, niguo ndiro rugano ru ni rwathirire. Juzi 12th walikuwa pamoja kukulania pamoja. Na niĩ ndio mweri 12 ri. He ngari baba hoyaga hau. Agitua guthii nako kwao. Ngera uyu ru kaka kaumire Dubai. Ngari eri yari ya hoyo ri. Kai murathi nginya na baba wanyu. Asa utirathi andu anene. Ni ciana tucira ni meeting ya ciana. Na baba wanyu ri karamutwara. Asa ni ndio niki undu ucio wangire muthenya ucio ndoririe ciuria muno. Koguo ndirathi ri kio ndikaugia atirire ke ndithambe. Tuthie. Tondu maundu maya maragithukagia marakinina mucine magithirire. Ni ngwiciria nikio ndathiururukagio. Koguo ni hwaini ri ngihurira uyu wa Dubai thimu ngimuria tunakula nini sapa. Akenjira asa tiga kumakio ni sapa ithu tutiroka. Ai ngimuria murarara na kuwi wona ni ukihurukite wega ndukaigo ina thina mam. Weri ona sapa ngimera ati koguo ndibange sapa asa tiga kwibanga tondu gukuri irio ni nyingi ni tugukuheane ngimuria mukuheanira kuri u kwi dadi ati dadi simuli niambia muko pamoja na yeye watoto walikuwa wanaenda ati baba niokire atioka okay sawa ona ngimura tona ndio nikikirato majuria ciuria ngitinya rugano ru koguo ni muthuri riri okire thaa 3 ni agikindehera kira kitu marugite kunginya mbuzi athijitwo cigacinu cigekwa atia ni ngirira. Do you know ni na tukiaria na gukibangwa atiriri mweri 27 ri uyu ri niguo akera brother yake ra mukuru tondu thaa ici ri baba ori ni aregire guthi gwitu baba ugire atiriri hindi andiga gwitu no uyu acoka thia njetha na tukatwakombora nyumba ruiru no igoro ruiru turaikarire for 10 good years amwirire atiriri kungigakinya ni ugathie kwa nyina wa mama ni ndakuohora no ni kundiga ndigathi koguo ni gwatuika ati brother in law uyu mukuru ri no guthie riu ni twakibanga atiriri agathi kwe brother yake akimwira 1 2 3 na methi athuri mathie gwitu na my brother tondu no igwa gwitu gutiri aciari ri akirwo ni gugathio mweri 27 koguo ni na ciana schedule ati mamu mweri 25 ndugayuka turianire thiko kungimarasa ni ndigoka goka mweri utuko wa mweri 25 nginya 26 rocini nigetha 27 kuria gugithio tugithie ithio nawe mundu rathi kuguru ndugithia gukigwa mitiwe rakiunwo ria guragithie. Do you know ni kuhaica ngari Nairobi ndorete ya Western niguo nguhurirwo ni mutumia thimu wana kuria gwitu akinjuria mawa mamu warekereirie mucie waku biu ngimuria ngikirekereria atia ciana cia ona ni ona kiria kingenetire ciana cia koriu twikimwe ciana iriku ciakwa aya marari guku na niguo marakenaniire na muiriguo muiru wako uriku ithe muthuri gwa ndari. Ai mutumia ucio ndamuririe atiriri we koraguruka akenjira marari guku ona nio marambire kumagari nigetha ciana icokerwo ni muthurigu nie mandirakwira nguge ninge ngari ni ndaigure ta ngugwa ndiuma ngari no njoke na thutha nie mandoire thimo mangigura kirediti ngihurira muthuri ngimwira ngai atiriri mohinga maginyari uhinga nginyari mawonithie ciana ciakwa mamuture muhenetie meko kwanja agaga wona moka ri umere mwikira thimu loud speaker thimu gikiro ngimera ni mundu ngi ni murahenirie ni murari na andu acio nge baba wanyu ari muru asa ithio gaturathia gaturamakora kuu tutie no wametete ndakwira atiriri ndamwira atiriri ni mono maucio mothe muturarire mimi staki ni nditari ni ndokire guthukia muci wa baba ni athia kagure ule wetagwo ni andu ao mimi staki. Do you know miaka no yothe muthuri wakwa andu maturite manjurite atiriri muthuri wakwa rega gukuringa itheru niki akwira muthie kwao ningi ona ti gukuringa itheru agirwo ni gukura kia hinya ni turathie gwitu tondu we niwe mutumia ngimera tareke ndimwire mani muthuri wakwa na njira gatira githie kwao ndathie handu hangi na ni ndamukanirie ngimera tiga gucoka kunjira wathie handu hangi njiraga wathie kwanyu ni ndingiku. Do you know muthuri ekirie gap ino yani ndigathi ko nigetha ndikanathi gucamania na andu ariku kuna mutumia ungi ku acio nderirwo ni ithe
Riu ni hau ni hongo geni handikithagia hau ni itari ndazererwo riu maundu haria makinyite tha ici ri riu we uhikite kundu gwa family igiri muri atumia eri ni witikirite uguo riu ni ndigetikira tondu nigo nduragia atiriri thutha wa miaka 20 tondu kuma 205 20 years irathire mutindera tuvia nyambe ngude ngaigwo theri-ini ri mwana itu banda ku ngaigwo theri-ini ri niyo nikio ndaumagarire ngikimura atiriri ni mahandu hagoretwo mani ndakinyite handu no ora atumia mataranaga no igwa ndarira 2022 2023 2024 ni last year nigo ndaumagarire ni ndakinyite handu ngaigwo aya ici ciiragwo nini gutinangirio uyu na gathimiti kanini asa nduge ni gwetua mwega ndugeke uguo nigo ndirakwira riu ndathi kwaria na atumia arata ko nikio ngura nani ndire ndagwa moko-ini ma andu oru ri makanjira woi matiga kunyitira Ngai muru nduke tuthie Vincent tukahoe ni ndurite kuo riu ri ciana ciaku thicini waraniria nacio ni ndiraraniria riu na aya tatu tondu gucoka kuigua rugano uyu mukuru bado nowe wacorete uria maroka na aria no igwa Mary Muru nake ena ikuru kogo niwe ukaga magiukaga nao mimi nilimwandikia hii message na mimi ndora tandarikirie nake mwana waku ai na riu ndamwirire ma we niwe waguithia kihiko giakwa ume participate kwa ngusha ndoa yangu mwana wakwa tondu nie ona maundu macio mothe muthiruka nocio wothe mundu uria muno nie mburimaga ti muthuri ti andu ao ni mwana wakwa ucio mukuru ali participate na ni mundu mugima mundu wa 1986 ngogire umuthi na miaka igana na miaka 40 riu ri ucio ni mwana ino ukandikira mwana waku ai icio nicio ndiramwandikira na ndagika na ndirarikia nake riu hau no ndirakinyira mwiso riu uyu ungi second born ndamanyitire ngimuranie ndire ndaria na inywe one on one mwina last born no uyu first born mena mwanake he hindi mokira hau makihena hendia andu acio matirenda rugano rwao nao ni marenda kuonia baba wao there was a mistake ngimura ndirenda kwaria nawe ndagukuire ndeno yakwa mieri kenda we wiki ino nda yakwa ndindakua muri nywere ino message ni wandikire wale muguruku asa ndiraigua ndi sawa asa ndi sawa ona mwana wake ni ndamwirire ndakana nguhire ndakana njitema soso riu ri no ciana ici ngini murakiaria nacio riu gaka second born ni kanjirire atiriri mam tondu maturite magwite ati ni nyendete gaka kanini tondu gaka kanini no uria gekire ria ndamenyira maundu manjiri atiri mimi mam nimeishi kuuliza dadi hii mambo atakuambia lini mimi dadi ameishi kuniambia ati hajawahi kuona ukiwa na furaha na tulikatazwa kukuambia kwa hivyo mimi vita zenyu hapa mimi siko ona hindi no tondu ni ndanyitithio ringi 2023 ni ndagirwo ni thigari cia mwihoko na magioka makenjira sisi mama ndio hii barua ya wakili tumeodharuhusiwa na wakili tukushi no makenjoria ati ako wapi mzee ngemere na ha thutha makenjira ebu muite ngimwita makemwira kaire tukega muno Madam Karo Mungu akubariki akemwira mzee tumekuja kwa sababu ya mama lakini juu huko hata wewe panda kwa gari kwa sababu ni isho yenyu twathi haria nduyu no marwa ma wakili mandikitwo muirano my husband na no raguthitanga thitangitwo ni ciana ithatu uyu mwe ti waho uyu munini ti waho ciana ciaku ni ciraguthitanga ithatu na makaiga wakiri tondu nani handu ha ndoka ndamenya hindi no mathainiro anjira ati agaekiria giki ori ari kundu guku ithu tutigiethete nake nilichukua hiyo certificate na marriage certificate riu nicio ndatwaragwo hithite nikinania haire ciana guku mwire tu cio mukuru kwanja guku tuikarani kwaga iru nirudishe hizo documents ku riu thaici wi muthitange okay riu ni ndimenya kana ngoragwo ndirio muthitange kana gwathirie atia tondu twathi haria thigari mathikiria kesi manjiria ati mama ende nyumbani naya makero mwache kuingilia vita za wazazi wenyu na hapa wewe uko kazi huyu mwingine anasema simu ipigwe kwa kazi na uko kazi endeni mtafute mali yenu hiyo mali ni ya baba yako na mama yako venye watataka kufanya
Na sisi hatuna mashtaka ya kustaki huyu mama. Kama kuna venye huyu wakili ataweza kupeleka huyu mama kotini, mwende mumchukue kwake mpeleke kotini. Gerwa mama toka uende. Riu naya magithi. Riu kuma hende yori atu hena atumia aituradaririe na ogwo 1 2 3. He mutumia hona Ngai amurathime muno. Mutumia ucio anjirie ni tukorogo na wakili wa family kuringana uria ndahanaga. Mugiona ni undu thimu yonge yakwa yathukire tondu no ndirarehirwo ni kairitu kau ka Dubai. Ningia kuonia mbica uria ndirahanaga. Anjirire atiriri nie tamakani ndirari na wakili wa family itu aranjira nie guka tumwarie nake mwanake we oka twarie nake anjira tani tuthie borithi ongamenya atiriri kiini ya gukunyita hasa na mastakari mari mariku twathie hau thigari cio mambirie kurugaruga sisi mama tulishika sisi tukwa tumemwendea wakuja waongea na watoto wa nona ni magarura kiria statement riu ucio wakili akimera atiriri in case mutashika client wangu kwanza munipigie simu chukueni simu na wama kimurate thimu ya wakili uyu warani nake ria wakili uyu airi wate hena wakili na ni ndi nake ahurwo thimu ndiuno ndoyaga thimu ni aregire ruzu akenjira atiriri mama uria ngukwira ari ni riri ici ni ciana ciaku na the end of the day hapa ni kastupu iko hapa kwa hawa watoto riu ciana ciaku ni riu ri no kiu ni kirumi jua toto mwenye ku advice awahurumi yangi hawa watoto o mukuru no imagine ni tuli kathimo kihe kana kirumi you are just a useless woman your own child Ekai kwina ciana ndurika atia muhuro uyu wa riwa kana ni atia riu mariru pole riu ri maundu waigane magithiite wega Ciakwa ngiona ni riu nyona tondu ariri at least ndende thayo ndetheire thayo in fact ona nyitagwo ni kiundu giki ngiari uhoro ucio no ri itarawaria nitagendire kweheria meciria tondu nginya father wa guku gwitu ni agerire kwariria muthuri uyu akimuria mzee mimi naona wewe ni kama baba yangu kwa nini uliweka familia yako katikati yako na bibi yako ciana ciaku agakuhurithania nacio niuguo riu ni ndaigua undu ucio ni ndirenda yani ndurite njiguite tu no nyende kwiitura tondu undu ucio njiguaga ruo ngoria Ngai ingika atia ni ndathii kuria atumia makanjira atiri Ngai manduthie wari nigetha tumenye hiko isturahika ri ni tondu ni ndimeraga atiriri mi wona blame in the first place red flag kuma kuria ciari ni ndacionete kumo hari kiambiriria red flag ya muthuri ni ndamionete kumo hari kiambiriria but nikajifanya napendwa ni ndonire wendo tondu guri wonginyiti ha o muthuri ucio tuna miaka iyo tutangirana negereria ikombe ki hau tondu ni na ndiga uru tungirana atia yes Rekia kurira twambie gutheka Ugo gikata maraitu undu mwe gwenda kwira ri ino ni ri your case is so different and ni kido kimwe ni undu mwe ni ngiuga ri ni kinya handu kaigwa ndwe nawe ikina ndwe na undu ngiuga na tondu nawe wi muhoi Ngai tana ni uthia mahoyo rotanyiri na ne tuikara tukihunjagiria horo igi forgiveness ri ino ni ngwenda hoya Ngai aguteithio rekere ciana na icio that is my prayer turumenye ni atiri mwana ucio ni waku na mauru ruothe akugereirie no riri ni ukwenda uthii wone counselor ma'am ni gubatara uthii wone counselor that is number 1 number 2 tuthie na efficiency number 3 wambiriru process iru ya kwambia gwitikira ati uguo riu njira yothe tondu Ngai ikuigite oro muoyo mwathani wakumenyereire ni ndi mwega ungianyorete hau mbere na thimu yakwa nda hekirwo gicio ni gaku
gutumira mbica icio. In fact guys, ona andu manyonaga ona tareu muri urahoire namba yaku tondu ramihoire kwi dada Sara nikagenda uyu thaka kanyanyasa. Urenda guka kunyona ni niwe no uranjira atiri ndamura atiri mani ndurite nyendete guthi kwa Ngugi no ni njigua ati Ngai ningi ndathigithie ningi gukianika kiria akanjira hapana aya maundu mamwe mundu agirirwo ni kwaria ti kwanika uranika nona no umenya ndeto icio ciothe uraria ni ciaku na ni murugamo wa good aranjira atiri na riu ri ndureke mau tondu ni unita ni wanjira ni ndathamia kanu ngamunona tiwe wiki in fact na haria ndirakindagirwo ira mutumia urari hau arauga atiri Ngai kuraura mbura hena mwanake wi hau uraruga chapu hau mwikamba arauga atiri Ngai ni mataroro uria ma araurirwo na mwaki wake agaciju ndamura atiri mutikana igwire arumetha arumetia kuigwirwo tha uyu uramuigwira tha hau kiwanga kianga kina noko inywe njuri ikaria ngereire thutha wa miaka 38 kihiko-ini ucio mutumia arauga atiri Ngai ndamura atiri ni wako aturaga ukanjira mucara wakwa ni 20 na ni ngamura ndukamake baba ndukamake niko na pesa nitakusaidia na thutha wa kumwakira nyumba 3 ndiracokire kumenya mbeca ciake family ingi ciareraga ni mundu gutire mundu rume igere mukuigwa ati mukiuga ati agaciju wakwa ndarathiaga wira handu ndirarutaga ndirandikitwo ni thirikari ngikugania ndarehagirwo matching cia mutumba ogwo nini ndo nginya uria wanyendagire ni oyo cia muthuri wakwa aja ni mufuto ndonde size that for neno zati cia twarana nayo ndamuraga baba weko we mwendo ndo kugera haha AC na ni kureva ndukanekire thogithi cia kira muthuri wakwa ni kuhia maguru ciana ironi boxer ciana ironi ndo etega cina ciothe boxer cia cotton muthuri wakwa ndakahie ni urugari ndacokire kuhurwo ni mutumia thimu beta mututo wa dei keja ici nguo ni gucina ndiracina tondu ndiramuona tondu afuturwo wira ni aregire gukagira nguo kuria mbanite kuria twaraga icio ndaguraga ndirameria ni uhoro wa nduri ati uraigura muthurira aya no ugatuiguira tha tukiri ugituciarite ithuĩ na rĩu na mwana wa ndagire bitterness ingi na kiugo mundurume we tondu wako aturaga njiraga mati aheagwo mucara wa ngiri ni madeka mathabu ngona atiriri ndehota ni arariha nyumba Ngugi no ndiraikarire nyumba yakunukaga mai twake Ngai urothie Ruiru prisons ndonekaga uguo ndi barabara na matching tondu ni matching icio ni kawaida yakwa na hindo ndakiganago ndaiganago ndakinyaga uguo ngenyo ati ndonanagiririo bara ta muone no ngithi gwake tuigite mahiga na tuikara na gambuti orere-ini okaga mura mai ndia ta thinikira murengetio ha tondu nuona mai haria makinyite wona mahutia ndaikarire nyumba ya miakeo tondu ndatura nditira ngone andu atiriri guku tugaguthamia na ngamera ndirathama guku thieko nginya ria ngarikia gwakwa tondu muthuri ndari na ki na mbia ngiri twendire nyumba ino ni ya ngiri 3 ri na ciana cina karumu kaona ni ndina karumu gakwa ri henda ka privacy ri riu wakinya riu arume uraigua magukinyite kiongo ni njigua ndahinyiririkire muno ni kiugo mundu rume na we tondu enda kwamba kunyua gacaidi reke nyue nyambe nyongerere energy ndungenda arume ndaiguire ni ta maka ndahinyiririka muno ndukamake gwituciarite ukiona mwana kio tondu tariu ri no nake ndakana iguirwo tha we nawe neguo muthuri ucio kwa itangia muonagia atiriri ni wahata haha muthuri ndukamake baba ni nguhota guthio nyone tuhatuke ha riu ri ke ngutaithie kundu guku ukire ri ni kuri Ngai mwingi muno na uwo mwathani aragusukumaga nigetha uke nigetha ngora yaku ituike ya kuhona no ni ngwenda kwaria na ciana ciaku aria maratwirorera mwikuria muri mutu riu ni mamu wanyu no kire guku ni tondu ngora yake ena ruo ruingi muno thiini wa ngoro-ini yake okire kwiturora tu tondu ni ekwenda kwaria maundu maria mamutindikite nigetha ngora yake hone no ni ngwenda kumu request ni ati miario yothe araria ni yake ithini ndio na mamu wanyu twamenyana nake umuthi no kire kwiturora arenda kwari ni tondu ngora yake ni enda kuhona na ngora yake ni enda guthira ruo ruria rukoretwo ri thiini wake
na nĩngwenda kwĩra ciana iria ciothe mũratwĩrorera ndũkanetikire kuingira gatagati ga baba wanyu na mamu wanyu. Never ever in your life go participate kuiciria ati no wingire gatagati ka baba wanyu na mamu wanyu. It is immoral kuingirira bara gatagati ka mamu wanyu ruokite gukuni tondu ena ruo rwa ngoro yake na kirathimo kĩanyu. Mutumia ũrĩa waiguire ruo agikuhe nyumba yake, nyungu yake agigukua mieri 9. Hindi ithu tutakui nginya hindi ona baba wanyu atakui. Mutumia ũyũ nyakuheire handu. There is no one who is greater than your mother and also your father. Okite ona ni tondu wa kihoto kiu Ngai no akurehere muniko wa ruo na thina ni tondu wa maundu macio mothe. So nĩngwenda ku request all the ciana cia mutumia ũyũ mwikuria muri, you know yourself. Horerai mamu wanyu, mwaranirie nake na mumwite muri inyuothe, muikare thi, mumuherere nake ndi kumurathima nigetha maica manyu matuike ma gucenjia. Number 2, mamu wanyu ahuthirire hinya uria wothe ari naguo nigetha inyue muikare wega. Riu thaici investment iria ekire ni fatie kumucokerera, nocio ni Ngai mwene kihoto wikaga uguo. You need to take care of your mother. Nĩngwenda gucokeria ngatho ocio the marageria gwika maundu mau mothe. Assume onawe tondu nawe Ngai ni akurathimite na ciana kana arekuhe ciana, onawe ndũngĩenda ciana ciaku cigwĩke ũguo. This is your mother crying. This is your mother going a lot of pain. Ona angĩkorwo nĩ mũru atia, ona angĩkorwo ahana atia, your mother will remain your mother. Hingo ciothe ũgũtũra kuhana. So nitukuhoya Ngai na maundu mothe nimekwage nituguteithĩrĩria. You need to go and see a counselor nigetha aguteithĩrĩrie. Wakiri waku no onake tũiga ndũragĩthitangwo, no nĩtũkĩmenya ũrĩa tũngĩhota gũgũteithĩrĩria. Nĩngwenda andũ arĩa mũtwĩroragĩra, especially andũ arĩa mũtwĩroragĩra from all over the world, mutumia ũyũ mwarĩriei, mũhei hope nigetha ngoro yake ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩhona. Namba ciana ciaku ngĩciĩra atĩ ta ciarĩria rĩ we, ta mere na kamera hana nĩ nimekuona na amwe nĩmekũnyandĩkĩra marũa ma wakiri. Ciana ciakwa imwe ni ndimwendete, ani mwenda na mwera ni gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ thĩno kĩngenagia ta inyuĩ. Coke pole. Ruo rũrũ ruothe niĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga njigue ndĩna ruo rũingĩ nĩ kũrigwo. Niĩ ndirĩ ndarerithio inyuĩ nĩ mũndũ, ndatũra ndũtũrũragwo nĩ ũndũ wa inyuĩ. Mũciĩ ũcio ndatũrĩte na nĩ ndamwĩrire nigetha ngĩmwethera wagĩrĩru tondũ ndarigagwo ndauma na inyuĩ rĩ mũgũthiĩ kũrerwo nĩ ũngĩ ũũ. Koguo na maruo marĩa ndageragĩrio nĩ guka wanyu tondũ niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ũrĩ wagereria ruo na baba wanyu. Nĩ ndamwĩrire ndetĩkĩraga tu gũikara kũu nigetha mũkũre mũgatuĩka kĩndũ kĩega. Na niĩ ona harĩa twakinyanirie na inyuĩ rĩrĩa twaikarĩte Rũirũ thutha wa gũcokio gwitũ tondũ twacokirio ithuothe nĩ andũ acio nĩ mũĩ ũguo. Ndatirwo na inyuĩ maugire oya igwa mamu wanyu na ciana ciake inyuĩ nĩ makinyĩra mwamakinyĩrĩte bũrũri-inĩ. Twatũra tuga tũngĩgathiĩ tũikare handũ Ngai atũrathime, tũikare handũ haitũ, tũgakorwo twendanĩte na tũtikanareke andũ acio moke gatagatĩ gaitũ. Na nĩ mũramenya twĩ Rũirũ andũ acio matiarĩ na wĩra witũ. In fact ndaikarire Rũirũ mĩaka 10, mami akuire ndĩ Rũirũ. No andũ acio meteire mũthuri Rũirũ stage makĩmwĩra oke tondũ tuma kũrĩa na tũtinamũkora. Nake mũthuri akĩmera atumia CW nĩ megũkaga nĩ ũndũ wa mama. Koguo nĩkĩo tũtanathiĩ kũrĩa twĩ gũkũ nyũmba. Mamwĩrire twathiĩ kũu twarigwo nginya ibuku tũrandĩka tũnengere ũ. Koguo ũke haha Rũirũ tũkũnengere kĩrĩa tũrahothanĩtie mũciĩ kĩrĩa itangĩkũra kĩarĩ kĩ. Matietĩkĩrie gũkinya kũgwa gũkombora. Koguo ciana ciakwa nĩ mũĩ andũ acio nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte. Ti niĩ mamenete, nĩ inyuĩ mamenete. Tondũ ta korwo hena rũhuhu rũngĩũka niĩ rũtingĩnyita niĩ ndirĩ wa thakame yao, inyuĩ nĩ inyuĩ wa andũ a thakame yao. Koguo nĩkĩo ndĩmwĩra niĩ ti niĩ muonagĩre niĩ mamenete, no ti niĩ mamenete. Na rĩu tondũ niĩ nĩ mwaregire o ũrĩa ndathiĩ kũmũ-advise mũgathiĩ mũkerwo apana. Mamu wanyu nĩ kũmũte aramũte. Niĩ ndĩmũtaraga ta ciana ciakwa nyendete na niĩ ndirĩ ciana ingĩ ngona. Baba wanyu no akorwo na ciana ingĩ kũu nja no niĩ ndĩmwĩraga niĩ mwĩ ciana ciakwa ndirĩ ingĩ mũrĩana ũguo mũrĩana na ndĩmwendete mũrĩ inyuothe. Mawaregire fiũ
kunjokia haria wanjigite no uririkane ndage wahurire nginya giko gĩa kũgĩa mwana to ndagĩrĩire nyũmba tondu hindi ono wandamburite ndita mamu wanyu no thutha ucio ndio niki wacokire ukiona kana ugika ukiona ndire mamu wanyu uraigwa tokinyitwo ni muturire mwico ndire o mũru ũguo ndire o mũru ni ndakwaririe ngikorwo gikinya ni muturire mwico undehere mwana ti mukinyi muturire mwico ni uria twaririe itoi turaria ucoke o kiria kindurithagia ngoro ningi no ubangite gugicokio ngoro-ini yakwa kunyumukania nie ni ngurekeire no ndingiriganirwo noguo wanjire ndire kirathimo ingikuhe na ndire kirumi ingikuhe Ngai waku niwe uwi nie ndagwitigiire Ngai o kuria mugaitanira na Ngai waku nie ndiri ciugo ingi ngikwira aya angi ni ndiraririe nawe na ni ndironire ni urajiukire ta mamu wanyu Ngai ni akurathime ona bara icio uragwa cirarwo kuri uri Ngai ni akugitire na nona ndurango ngutumagira nginya mahoya ngakura ru hatiro ndungi no tuhoire tondu Ngai ni ungirugamia bara icio mwana wakwa wake he nie mwana wakwa wake he uri wagirirwo ni kurugama nanie nie ndio niki gwathire na mbere na ndio niki wekirwo Ngai ni akurathime na akwende ati ndungiuka nginya kunyona kana ona kuhurira thimu mwana wakwa wakahe ndurete nguite nawe tondu no muthi uyu ona mukinjira ati ngacinju horo wacio icio ndakwirie kimwe kigima kana ni gukua ngakua nie ndikwenda kumenya acio angi kuria magaitanira na ithe wao no kimwe kigima ni giakuta mwana wakwa wakahe na ngutura nugamite nawe siko God bless you ndarwara mami witu watiga wira kuria wari Murang'a ugiuka ukirugama nani watura nani thibitari wadwara dieta ndathi njoti bani ndauragio next of kin ndandikithie mwana wakwa uria munini ngarigwo riu mari ona takona guthie uru ungiinuka na kungiambia nako Ngai ni akurathime no maitho maya makwa ni macokire ni undu waku Ngai ni akurathime ni no uguo tu mundu ngenda gukinyana na mbere ku na ni ukuhe namba yao ni ngumariria 0726 iyo ni yaku ni yakwa 617 444 so thank you very much asante maundu mothe ni mekwagira tondu Ngai witu ena hinya ni gukwagira tikia Ngai na ni ndiage ya Airtel ndugituhe oro iyo na ya Airtel ni 0739 101 299 Thank you very much asante